mũthiũrũrũku-inĩ wa ngoro citũ tuoiga we nĩwe Ngai. Toka kilindini cha mioyo yetu asema wewe ni Bwana. Turoiga we nĩwe Ngai tũrĩ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Wewe ndiye Bwana tukiwa mahali hapa. Turoiga we nĩwe Ngai tũrĩ ũũru-inĩ ũyũ. Wewe ndiye Bwana tukiwa katika uovu huu. Kwĩ ihinda rĩgũkinya uge ũyũ ũkirio na ũkirio biũ. Kuna nafasi itafika usemi huu unyamazishwe na unyamaze kabisa. No tondũ rĩu ndũkirĩtio tuoiga we nĩwe Ngai. Lakini kwa maana hujanyamazishwa tutasema wewe ndiye Bwana. Tuoiga we nĩwe Ngai. Wewe ndiye Bwana. Kwĩ ihinda rĩgũkinya na no ndawarĩtie rĩngĩ. Nafasi itawadia na nilinena pale awali. Kiugo gĩaku gĩteng'eranio nakĩo mũthenya na ũtukũ. Neno lako likibizwe usiku na mchana. Nĩnderire kĩrĩndĩ gĩkĩ kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe. Niambia umati huu ya kwamba kanisa itawekwa kwa kikabu moja. Athamaki makĩrirĩria gũtawara kanitha waku na matingĩhota. Wafalme wakitarajia kutawala kanisa lako na hawatawaiweza. Jeroboamu akakĩgongona akũrutĩre magongona nĩ warakarire. Jeroboamu alivyojenga madhabahu ya kutolea kafara ulikasirika. Ũgĩtũmĩra Jeroboamu wa Nebati mũndũ wa Ngai woimĩte Juda. Ukamtuma Arabati kwa Jeroboamu aliyetoka Yuda. Tũtigũtukania kĩgongona kĩa Ngai na igongona cia thamaki. Hatutachanganya madhabahu ya Bwana na madhabahu ya wafalme. Tũtigũtukania kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ na igongona cia mũhuro wa riũa cia Baali. Hatutachanganya madhabahu ya Mungu aliye juu na thamaki mangĩoya hinya make igongona ciao. Hata wafalme wachukue nguvu na mamlaka wajenge madhabahu yao. Tondũ mena hinya wa gwĩka ũndũ ũcio ta Jeroboamu wa Nebati. Kwa sababu wako na nguvu na uwezo ya kufanya hivyo kama Jeroboamu wa Nebati. Ũtugi waku ndwĩthira. Neema yako haiwezi isha. Ndũmĩrĩri nayo yoimire kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda. Ujumbe huu ulitoka kwa mdomo wa mtu wa Mungu aliyetoka Yuda. Na we nowe womirie guoko kwa mũthamaki. Na we ndivyo ulipata uachilia ungumu kwenye mkono wa mfalme. Gũtirĩ hinya ũngĩ wonekanire tiga kanua ka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda. Hakuna nguvu zingine zilipatikana isipokuwa mtu wa Mungu aliyetoka Yuda. Nĩgetha guoko kwa mũthamaki gũcoke ũrĩa kũrĩ. Ndivyo mkono wa mtumishi ama mfalme irejee jinsia ilivyo. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa mũno. Mungu wetu twakusihi sana. Twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tuko hapa nchini Kenya. Bũrũri-inĩ andũ mataragwĩtigĩra. Nchi ambao watu hawafii lolote. Gĩtũũmba-inĩ kĩa andũ mataragwĩtigĩra. Madhabahuni mahali ambapo watu hawaogopi lolote. No o gũkũ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ nĩkuo tũciarĩirwo. Lakini hapa tulivyo tumezaliwa. Nĩkuo tũgimarĩire. Ndivyo tumepata nafasi ya ũguo tũciarĩirwo mehia-inĩ na tũgakũrĩra waganu-inĩ. Tumezaliwa na tukakuwa wakubwa kwenye uovu. No nĩtũmenyete we wĩ Ngai. Lakini tumejua wewe ni Bwana. Nĩtũmenyete we wĩ Ngai. Tumejua wewe ni Bwana. Nĩtũmenyete we wĩ Ngai. Wewe ni Bwana. Ona twaciarĩrwo mehia-inĩ nĩtũmenyete wĩ Ngai. Hata tukizaliwa kwenye dhambi wewe ni Bwana. Ona twaciarĩrwo waganu-inĩ nĩtũmenyete we wĩ Ngai. Hata kwenye uovu tumejua wewe ndiye Bwana. Ona twaikara mehia-inĩ nĩtũmenyete we wĩ Ngai. Hata tukikaa kwenye dhambi tunajua wewe ni Bwana. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũhithe mũno Ngai. Ndio maana tumeinua mikono yetu yasema utufiche Bwana. Moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we maririkane. Mikono hii imeinuliwa Bwana ikumbuke. Tondũ nĩ gũcerenda macerendete maũndũ mothe. Kwa sababu maana wameinua mikono kama ishara ya kusema wameacha yote. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ maririkane. Wote wameinua mikono wakumbuke. Aya mambararĩtie moko mao na igũrũ maririkane. Walioinua mikono juu wakumbuke. Warũthĩrĩria moko ma andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Kitizama mikono ya watu walio kwa madhabahu haya. Ona kũgurara kwa mbere ya Yusufu. Hata jinsia ya lineage ya Yusufu kupata alama. Ona kũgurara kwa mbere ya Yusufu. Hata kupata vilema na alama kwa niaba ya Yusufu. Ũrĩa Amosi arĩtia kũiga. Vile Amosi alinena kasema. Atĩ andũ aya manyuaga ndibei na ciitĩrĩra. Watu hao huwa wanakunywa kwa nafasi kubwa. Ona makomagĩra itanda cia mĩguongo itanda ng'emie wega. Na wanalalia vitanda vilivyopambwa kabisa. No matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbere ya Yusufu. Lakini hawana uchungu na nafasi ya kejeliwa ya nyumba ya Yusufu. Ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twĩ kĩgongona-inĩ. Sisi tumeinua mikono yetu kwenye madhabahu. Twĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbere ya Yusufu. Tukiwa na nguvu na jinsia ya kuhisi. Twĩ na ruo wa igongona rĩrĩa rĩrarutĩkire mũtharaba-inĩ. Kijua uwezo na nguvu za nafasi iliyotendeka pale twambararia kwenye moko madhabahu. maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũhithe Ngai. Twajiachilia mbele zako twasema tufiche. Twagũthaitha ũtũhithe mũrungu
Mũrungu ũrĩ hinya. Twaomba utufiche Mwenyezi Mungu. Twagũthaitha ũtũhithe Mũrungu ũrĩ ũhoti. Ufiche mfalme mwema. Twagũthaitha ũtũhithe mwene ũhoti. Twaomba utufiche mwenye uwezo. O mũndũ nĩ agwete rĩĩtwa rĩake. Kila mtu aseme jina lake. Na wĩre Ngai akũhithe. Tondũ nĩ wĩyũĩ rĩĩtwa rĩaku wĩgwete rĩĩtwa rĩaku. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa maũhithe. Niĩ John Gĩthirĩ hitha moko-inĩ maku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũhithe. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũhithe. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja arĩa maratwĩrorera, ndahoya Ngai ũmahithe na ũigue mathaithana mao. Arĩa marĩ TV-inĩ ũmahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ ihinda rĩa ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ ihinda rĩa ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya ũhithe, ndahoya kũhithwo nĩwe gatũrũme ka Ngai. Ndahoya kũhithwo nĩwe. Thank you Lord. Nĩ kũrĩ andũ aitũ marĩ mabũrũri ma na nja. Kuna watu wetu walio nchi za ugeni. Angĩ nĩ tũmoĩ na marĩtwa mao na angĩ tũtimoĩ. Wengine tunawajua kwa majina, wengine hatuwajui. Nĩ ihinda rĩa twambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai atũhithĩre andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Tuinue mikono yetu tuambie Bwana afiche watu wetu. Bararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai atũhithĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Inua mikono yako juu, ambia Bwana apate nafasi ya kuficha watu wetu. Na Ngai etĩkĩre kũmaiguĩrĩra tha na kũmahotanĩra. Na Mungu ahurumie na awafiche. Arĩa othe marĩ mabũrũri matiganĩte. Walio katika nchi za ugeni. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Mungu akumbuke na awafiche. Ngai witũ amatoranĩrie na amahotanĩre. Awaachilie ushindi. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu. Tumũra kanua gaku. Uririkane andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja arĩa ũĩ na arĩa ũtoĩ. Fungua mdomo wako umwambie Bwana. Wĩre Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Ambia Bwana awakumbuke. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Tuko katika nafasi ya kufichwa na Bwana. Ũguo nĩguo mũraika ũcio nĩguo roho ũrĩa warekererio. Hiyo ndio roho ambayo imeachiliwa. Na ũcio nĩwe mũraika ũrĩa tũrĩ nake akĩoya ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Na huyo ndiye malaika ambayo ameachilia nafasi ya kufichwa. Nigetha Ngai atũhithe na atũhithe. Ndivyo Bwana atufiche. Ngai nĩ egũtũhitha na nĩ egũtũhitha. Mungu atatuficha na atatuficha. Ngai witũ nĩ egũtũhitha na nĩ egũtũhitha. Mungu atatuficha na atatuficha. Arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Wale walioko nchi za ugeni watafichwa na Bwana. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ ngwatanĩro-inĩ yo ta tũmũtheru nĩ tũkũhithwo nĩ Jehova. Mungu atatuficha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Gweta andũ arĩa atatũ ũĩ me mabũrũri ma na nja. Taja watu wawili watatu walioko katika nchi za ugeni. Nigetha mahithwo nĩ Jehova. Ndio apate kufichwa na Bwana. Arĩa othe njũĩ na marĩtwa mao ndoiga mahithwo nĩ Jehova. Wale wote najua nasema wafichwe na Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Ngai roa mbara cia andũ aya. Mungu pigana vita vya watu hawa. No mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Na uachilie ushindi kwa sababu wewe ni Bwana. Nĩnjetereire ũira wa gũtorania. Na ngojea ulinzi na ushindi wa utakaoachilia. Kuma ndagĩka-inĩ no gũthiĩ na mbere. Kuanzia sasa kuelekea. Wakorwo wĩna mwana waku wĩ bũrũri wa na nja umĩra haha mbere. Kama uko na mtoto wako ako nchi za ugeni, njoo hapa. Kana mũndũ wanyu wĩ bũrũri wa na nja ũka haha mbere. Hata mtu wenu aliye nchi za ugeni, njoo. Tondũ rĩu nĩ ihoya rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Kwa sababu hiyo ndio lile ombi tuko ndani yake. Na tungatĩri arĩa nao ndĩ nao marũgame thutha wa andũ acio. Nao watumishi wangu wasimame nyuma yao. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũregana na ikuũ. Kwa sababu ni nafasi ya kukatana vifo. Na nĩ ihinda rĩa kwarĩria arĩa marĩ mabũrũri ma na nja ũtorania mwerũ. Ni vizuri kunenea walio nchi za ugeni ulinzi mwema na ushindi. Oguo moimagarire marĩ andũ megũcoka marĩ andũ. Vile waliondoka wakiwa wazima watarudi wazima. Matigũcoka me mũrigo.
hawatarudi wakiwa kago, na matigocoka mahurunjĩirwo indo ciao, na vitu vyao havitatawanywa. nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai, Ni nafasi ya kujitoa na kujipatiana kwa Bwana, na ndĩretĩkia hatirĩ bũrũri ũtarĩ mũrũgamĩrĩre, na naamini ya kwamba hakuna nchi ambayo hajasimamiwa kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ. kulingana na vile na wajua. Nĩ njũĩ andũ aingĩ ao arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte. Najua kuna watu ambao wako na nafasi ya watu walio nchi za ugeni wengi. Oguo ndamuona oguo nĩ ndamenya mabũrũri maingĩ nĩ marũgamĩrĩre, Kwa sababu najua nchi mingi zimesimamiwa. ũndũ ũyũ no woneke tarĩ ũrimũ, Hili jambo linaweza onekana kwamba ni upumbafu, ona woneke tarĩ ũndũ wa itherũ, ama ikuwe ni mzaha. no igũrũ rĩtirĩ itherũ. Lakini mbingu haijui mzaha. Jesũ witũ ndendete itherũ, Yesu wetu hapendi mzaha. tondũ na itherũ nĩ mehia. Ya maana unajua kwamba Nĩ mzaha harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmũririkania na jambo moja ndĩmwĩre, ningependa kuwakumbusha niwaambie. nĩ tũhoete maũndũ na Ngai agatwĩkĩra, Tumeomba na Mungu akatekeleza. ona ũyũ Ngai nĩ egũtwĩkĩra. Hata hili atasikia, atatenda. Mũtikaigue mũkĩguoyoha nĩ ciana cianyu mabũrũri-inĩ marĩa Msitiwe marĩ, uoga kwa sababu ya watoto wenu nchini mahali walipo, kana aciari anyu kũrĩa marĩ, hata wazazi mahali walipo, kana andũ anyu kũrĩa marĩ, hata pia watu wenu kwa njia yoyote mahali walipo, ta atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrũgamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kwa gĩkĩ sababu hamna hata mmoja aliyesimamiliwa hapa ũkũhutio nginya rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe. takayeguzwa hata unywele wa kichwa. Gũtirĩ ũkũhutio nginya rũcuĩrĩ rwake rwa Hata mũtwe. unywele wa kichwa hautaguzwa. Noguo nĩguo Ngai witũ egwĩka. Hivyo ndivyo Bwana atatekeleza. Tũhoyaga twĩtigĩrĩte Ngai na twendete Ngai, Twaomba tukimhofia Bwana na tukimheshimu yeye, na tũhoyaga tũkĩmenyaga Ngai nĩ na egũtũigua, twaomba tukijua na tukiamini yeye atasikia. tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Yeye ni Mungu tunayependa. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Inueni mikono yenu Ona juu. inyuĩ kanitha ambarariai moko manyu na Hata igũrũ. kanisa inueni mikono juu. Jehova we nĩwe Ngai. Yehova we ndiye Mungu. Thĩ ĩno yothe ĩiyũrĩte nduma, Dunia kote kumejaa giza, no nĩ ũrathi waku ũrahinga. lakini unabii wako unatimia. Tũtingĩgiria ũrathi waku ũhinge, Hatuwezi zuilia unabii wako utimie. ona tũtirĩ ũndũ tũngĩgirĩrĩria wĩkĩke, Hata hakuna kitu tunaweza zuilia, no nĩ twagũthaitha Ngai, lakini twakuomba. nĩ twagũthaitha Ngai. Twakuomba Bwana. Rĩrĩa Herode agĩire na maũndũ ma mbũkĩrĩra, Wakati Herode aliinukia, akĩũragithia ciana ciothe cia tũhĩĩ, kapata wana wote wa vijana wameuliwa. nĩ waingĩrire thĩinĩ wa Jusufu na Mariamu, Uliingia ndani ya Yusufu na Mariamu, na ũkĩmarĩria na njĩra ya kĩroto na kĩoneki, kawanenea kwa ndoto na maono, ũkĩmahitha na ũkĩmera mathame. kawaficha na ukaambia wahame. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni okĩrĩirwo nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra, Wakati Firauni aliinukiwa na mambo ya vita, akiuga nĩ ekũraga ciana ciothe cia tũhĩĩ nĩ tondũ wa Musa, akasema ataua vijana wote kwa sababu ya Musa. ũtungata waku nĩ wa ũhithire. Huduma yako uliificha. Ũguo nĩ ũhithaga ũtungata. Hivyo ni kusema unaficha huduma. Wahithire Musa maaĩ-inĩ, Ulificha Musa kwenye maji tondũ mũthamaki nĩ agĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra. kwa sababu mfalme ameinukia. Mahinda marĩa Nebukadinezaru agĩire na maũndũ ma mbũkĩrĩra, Wafasi ambao Nebukadnezaru aliinukia, akiuga andũ othe arĩa ogĩ a Babuloni maninwo. akasema wenye hekima wote wa Babiloni wauliwe. Nĩ wahonokirie Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego. Uliokoa Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Gũtiramakania maũndũ ma mbũkĩrĩra marĩa magĩte na thamaki. Haijarishi kuinukiwa tulioinukiwa na wafalme. Gũtiramakania athamaki magĩte na maũndũ marĩkũ ma mbũkĩrĩra. Haijalishi ni wafalme wameinukiwa ama minukiana kwa jinsia ipi ile. Magĩthimana nũrĩ hinya na nũrĩ ũhoti. Wakipimana mwenye aliye na uwezo na aliye na nguvu. No toguo wanahitha ndungata ciaku Ngai. Lakini kana kwamba ulivyotenda pale awali. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũhithe. Twainua mikono yetu twaomba utufiche. No tũhithĩre andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma Na nanja. ufiche watu wetu walio nchi za ugeni. Watũmire mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego
mathome rũthiomi rwa Kĩbabuloni. Ulifanya Shadrach, Meshach na Abednego wakapata kusoma language ya Babiloni. Ona makimenya Gĩkalidei. Na wakajua hata jinsia ya Kalideni. Tondũ nĩwamenyaga ihinda rĩa kuoha Nebukadnezaru mahinda 7 rĩarĩ ikinyu. Kwa sababu ulijua nafasi ya kufungwa kwa Nebukadnezaru mara 7 imewadia. Na nikio matigirwo marĩ arangĩri bũrũri wa Babuloni. Na ndio maana waliachwa wakiwa walinzi sehemu ya Babiloni. Danieli aigirwo kĩhingo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Danieli aliwekwa pale kwenye lango mahali pa kuingia na kutokea. Na nĩamenyete rũthiomi na mĩario ya andũ a kũu. Na alijua lugha ya watu wa mahala pale. Tondũ nĩwamenyete nĩũgũtwara Nebukadnezaru gĩthaka. Kwa sababu ulijua kwamba Nebukadnezaru utamuelekeza kwenye kichaka. Ũguo nĩmatuĩkire maithe ma bũrũri ũcio. Hivyo walimalizia kuwa mababa wa nchi ile. Ona magĩtuĩka athamaki bũrũri ũcio ihinda rĩu mũthamaki ohetwo. Na wakawa wafalme nafasi hiyo, mfalme alifungwa. Gũtiramakania mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Haijalishi vita iliyoko jinsia ilivyo na vile itakuwa. No nĩũkũhitha Shadrach na Meshach na Abednego. Lakini utaficha Shadrach, Meshach na Abednego. Ona Danieli no ũkũmũhitha. Hata Danieli utamficha. Twĩ haha twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Tuho hapa tukiwa tumeinua mikono yetu juu. Tũgĩgũthaitha tũhithĩre andũ aitũ. Tukikusihi ufiche watu wetu. Tũhithĩre andũ a bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ficha watu wa Kenya walio nchi za ugeni. Hitha andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja a bũrũri wa Kenya. Ficha watu wa hapa nchini walioko nchini za ugeni. Hitha kanitha waku wa thĩ yothe Mwathani. Ficha kanisa lako dunia kote. Na ndĩretĩkia nĩ ũratũigua na nĩ ũratũthikĩrĩria. Naamini unasikia na unatusikiza. Nĩ ndĩretĩkia ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Najua hili lipo mikononi mwako. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũratũthikĩrĩria Ngai. Naamini unanisikiza Bwana. Andũ arĩa twĩtanĩtio nao twagũthaitha ũtuĩke wa kũmahitha. Watu tulioitanishwa na wao wafiche. Na twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Waficha kwa damu takatifu ya Yesu. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ mambũkĩrĩra makorete athamaki. Haijalishi kile kimeinukia wafalme. Tuthomaga kiugo gĩaku maũndũ mambũkĩrĩra magĩigĩrĩra mũthamaki na ũkamatoria. Twasoma maandiko yako yakiinukia mfalme na unapata ushindi. Maandiko maya maticenjetie. Hili neno halijabadilika. Kiugo gĩkĩ gĩticenjetie. Neno lako halijabadilika. Uge waku ndũgarũrũkĩte. Usemi wako haujabadilika. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ. Ndio maana twainua mikono yetu juu. Tũgĩkwĩra thĩ yothe ũthamaki nĩ ũgĩtwo nĩ maũndũ mambũkĩrĩra. Twasema dunia kote umejawa na kuinukiana. No tũhithe tondũ tũrĩ andũ aku. Tuficha kwa maana sisi ni wako. Tũhithe tondũ tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Tuficha kwa maana sisi ni watumishi na wafanyakazi wako. Tũhithe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wewe ndiye Mungu wetu. Tũhithe tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Wewe ndiye uwezo wetu. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Twainua mikono yetu mlinzi mwema. Tũgĩkwĩra tũhithĩre andũ aitũ. Kisema wewe ni Bwana. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ficha watu wetu walio nchi za ugeni. Tũhithe ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Kenya. Tufiche tulioko hapa nchini. Nĩ tondũ wa maũndũ mambũkĩrĩra marĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ. Kwa sababu ya mambo ambayo ya kuinukia iko hapa duniani. Ngai witũ twagũthaitha ũtũigue. Mungu tusikie. Ngai witũ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie. Mungu twaomba utusikize. Ngai witũ twagũthaitha ũtwamũkĩrie twakaya. Mungu twaomba utupokelee. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Inua mikono yetu tukiwa katika madhabahu pako patakatifu. Tũkĩhoya kũhithwo nĩwe. Tukiomba kufichwa na wewe. Tũkĩhoya kũhithwo nĩwe. Tufiche Bwana. Wahithire Danieli irio-inĩ cia mũthamaki. Ulificha Danieli kutokana na mamkuli ya mfalme. Ũkĩmũingĩria irio-inĩ cia mĩgũnda. Ukamuingiza kwenye vyakula vya mashamba. Ũkĩmũtigithũkania na irio cia ũthamaki. Ukamwachanisha na vyakula vya mfalme. Na nĩatũũrire na nĩagũtungatire. Alidumu, aliishi, alihudumu. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wewe kama vile uishivyo hai. Andũ aya ndũkareke mahũte. Sikubali watu hao wapatwe na njaa. We wahithire Danieli kĩgeranio-inĩ. Wewe uliyeficha Danieli kwenye ũkĩreka oimĩrĩre mũthaka. Ukamtokelezea akiwa na urembo. Ona andũ aya aitũ matikũhũta. Hata watu wetu hatapata njaa. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Walio nchi za ugeni. Wĩohithaga andũ aku mahithe. Wewe ufichaye watu wako. Wĩohithaga andũ aku tũhithe. Wewe ufichaye watu wako tũhithe. Tũigue tu Mũrungu ũrĩ hinya. Tusikie mlinzi mwema. Tũthikĩrĩrie tu Mũrungu ũrĩ ũhoti. Tusikize wewe uliye na uwezo. Tũherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Tumetubu ubaya na uovu. Arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ
mabũrũri-inĩ ma na ya nja. watu walio dunia za nje. Nĩwe ũtũmĩte makorwo me kũu. Wewe unajua mahali walipo. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa magerire. Haijalishi njia waliopita. No nĩtwaregana na roho wa ikuũ. Twakataa njia ya Twaregana na kifo. roho wa ikuũ wa ciana citũ. Twakataa vifo kwa watoto Twaregana na roho wa wetu. ikuũ wa ciana citũ. Vifo kwa watoto Twaregana na wetu. roho wa ikuũ wa andũ aitũ. Vifo kwa watu wetu Arĩa othe marĩ twakataa. mabũrũri ma na nja. Walio nchi za ugeni. Twaigĩrĩria roho wothe wa gĩkuũ. Wakemea roho ya Twaigĩrĩria kifo. roho wothe wa gĩkuũ. Wakemea roho ya Twaigĩrĩria kifo. roho wothe wa Wakemea gĩkuũ. roho ya kifo. Saitani wa kũragana nĩ twagũkararia. Shetani wa kuua, Saitani sikiza. wa kũragana nĩ twagũkararia. Shetani wa kuua tunakanya. Ciana citũ itigũkua. Watoto wetu Andũ aitũ hawatakufa. matigũkua. Watu wetu Ona hawatakufa. matikuo nja. Hawatakuwa Arĩa marĩ vilema. mabũrũri-inĩ ma na Walio nja. nchi za ugeni. Ona ithuĩ tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hata tulio nchini Twahoya hapa. kũhithwo nĩwe. Twasema Twahoya kufichwa kũhithwo nĩwe. Fiche Twahoya Bwana. kũhithwo nĩwe. Fiche. We Ngai wa igũrũ tũhithe. Mungu tufiche. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We Ngai ũiguaga. Wewe ni Mungu asikiaye Nĩ maombi. thengio nĩ gũtũigua. Asante umetusikiza. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria. Asante umetusikiza. Nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Asante umetupokelea. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria. Asante kutusikiza. Nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Asante kutusikiza. Aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Wale ambao wamekanyagiza miguu yao hapa. Marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ ao. Amesimama kwa niaba ya watu wao. Ndũrĩ thĩna na andũ arĩa mambũraga kanitha mabati igũrũ. Hauna shida na wale watu hupitia kwenye paa. Makaharũrũkia mũndũ na mamũkuĩte na kĩbarĩ. Wapitizia mtu kwenye paa. Ndwagaga kũmũhonia. Hujawahi kosa Mũndũ kuponya. wothe ũrũgamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ. Yeyote amesimamiliwa kwa Mũndũ wothe madhabahu. ũrũgamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ. Yeyote amesimamiliwa kwa Nĩ madhabahu. kĩbarĩ kĩharũrũkĩtio. Ni nafasi Thĩinĩ wa imeondolewa. kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Kwa madhabahu yako Gũtirĩ mũndũ matakatifu. ũtekuohorwo. Hakuna mtu hataponywa. Gũtirĩ mũndũ ũtekũhonio. Hakuna mtu hataponywa. Gũtirĩ mũndũ ũtekũhithwo. Hakuna mtu hataponywa. Gũtirĩ mũndũ ũtekũgitĩrwo. Hakuna mtu Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana Roho Mtakatifu. Twanegenire nĩ arĩa mambũrire mabati thunagogi-inĩ. Haukupiga kelele kwa wale walipita kwenye Twanegenire nĩ paa. acio mambũrire nyũmba igũrũ. Haukupiga kelele kwa wale Ũkĩhunjia walipita na juu. ũkĩrutana ndwanegenire. Hubiri na Wonire ukielekeza. wendo mũnene na Uliona ũrũmwe. upendo na umoja. Ũkĩra mũndũ ũcio ũkĩra wĩtware. Ambia ule mtu amka Arĩa marĩ ukipeleke. mabũrũri-inĩ thayũ nĩ wanyu. Wale walioko nchi Gĩkeno za nĩ ugeni kĩanyu. amani. Furaha ni Arĩa yenu. marĩ nja ya bũrũri thayũ nĩ wanyu. Wale walioko Ona nchini. gĩkeno nĩ kĩanyu. Amani na Mũrĩ furaha. ahithe nĩ ũthamaki wa igũrũ. Fichwa na ulinzi wa Mũrĩ ahithe mbingu. gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Fichwa kwenye kiti cha Mũtigũkinyĩrĩka. Huwezi fikiwa. Wendo wa andũ aya wambũrĩte mabati. Upendo wa watu hao Mahũthĩrĩte umetoa mbeca paa. ciao magĩũka. Umetumia hela O zao kũrũgama wakija. ithenya-inĩ rĩa andũ ao. Kusimama kwa O niaba ya ũguo watu andũ wao. acio moire mũndũ magĩtwarĩra Ndio Jesũ. walichukua mikono Nake wakaenda. akĩona wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro Yesu akaona ciao. upendo ulio kwa Agĩka moyo ta ũrĩa wao. merirĩirie. Akatenda kama vile Jehova walivyofanya. njire kũrĩa gũtarĩ njĩra thondeka Jehova njĩra. njira mahali hamna Ngai njia, wakwa tengeneza Mwathani njia. wakwa. Mfalme wangu. Onania hinya na ũnene waku. Onyesha nguvu na Hitha andũ uwezo. aku mũrĩithi ũrĩ tha. Atuficha watu Tũhithe wako. mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tufiche wewe Mwenyezi Mungu. Hitha andũ aku Ngai kĩgongona kĩa ma. Ficha watu wako madhabahu ya Hitha Bwana. ciana citũ. Ficha watoto wetu. Hitha andũ aku Ngai. Ficha watu wako. Arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Wale twajua Mahitha na Mwathani. hatujui. Wafiche Bwana. Ndarega na mĩoyo ya Kenya. Taa na mioyo Ndarega ya na Wakenya. mĩoyo ya andũ a bũrũri Taa wakwa. na mioyo ya watu Kwĩ wako. hĩndĩ Paulo arũgamire akiuga nake nĩ Basi Mũbenjamini. Paulo alisimama Ũguo akasema ataranĩrio Benjamini. hamwe na rũciaro rwa Isiraeli. Atayahesabiwe Ndaranĩria pale. hamwe na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Hesabie pamoja na wale wa nchi Makĩnyarirĩka za reke ugeni. tũnyarirĩke hamwe nao. Wakiteseka, Magĩthĩnĩka reke pamoja tũthĩnĩke nao. hamwe nao. Wakiteseka, Tũiga teseke gũtirĩ na kĩndũ wao. kĩao gĩkũra. Kuna kitu yao Onao itapotea. matikũra. Hata wao hata Thengio nĩ tabia. hinya wa Roho Mũtheru. Asante kwa Roho O Mtakatifu. kũrĩa nyũmba-inĩ iria marĩ. Nyoa hizo Twatũma majumba. mwaki wa Roho Roho Mũtheru. Mtakatifu. Twatũma rũirigo rwega rwa thakame Tuma theru ya ulinzi wa damu gatũrũme. mtakatifu ya Yesu. We Ngai ngwaragĩria na Mungu ũgathikĩrĩria. nakunenea unanisikiza. Ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Kubali Kwĩgocithia mfalme ũndũ-inĩ ũyũ. Kujitwalia utukufu. Ongerera kanitha waku hinya. Tuongezea Na kanisa yako wĩtĩkio wa nguvu. ũira wa ũtoorania. Hata Thĩinĩ ushuhuda. wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Tũiga Ngai kĩgongona kĩa mahitha andũ aku. Sema ukweli Tũhithe Bwana, tu nĩ ficha tondũ watu nĩ wako. ũrĩ tha. Wafiche Hitha kwa athuri Mungu aya Baba. na atumia. Ficha wazee Na hawa na anake na mama. airĩtu na ciana Wazee nyinyi. hata vijana, Arĩa watoto marĩ wadogo. kĩgongona-inĩ mahithe. Walio nchini Twahoya wafiche. kũhithwo nĩwe. Naomba kufichwa Ũru nawe. ũrĩa ũharĩrĩirio thĩ. Uovu ulioandalika. Mbara iria iharĩrĩirio mabũrũri-inĩ.
vilivyoandaliwa nchini. Ng'ongo ciothe cia bũrũri wa Kenya Kote, kote. twahoya kũhithwo nĩwe. Naomba kuficha. Ũru ũrĩa ũrang'ung'uanĩrwo, Uovu ambao unasemezwa. hitho iria irahithanio, Siri ambazo ũrĩa zinafichwa. kũrekanio, Vile kunafanywa. nĩtwaharagania Twatawanya. mĩgambo ya andũ arĩa marabanga ũru, Sauti ya watu wanapanga ĩkũgũa vibaya. thĩ tĩri-inĩ, ĩkũgũa rũkũngũ-inĩ, kwenye vumbi. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thiri cia andũ aya Siri za watu ũrĩa hawa. marabanga, Vile wanapanga. nĩtwabangũra, Tunapangua. nĩtwabangũra. Tunapangua. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Mungu Mwenyezi Mungu. kũng'ung'uanwo kũrĩa kũrang'ung'uanwo, Kusemezana watu gũikarĩtwo wanasemezana. thĩ rũrĩrĩ rũna rũhatĩrĩrio, Ukiwa ameketi juu ya kũng'ung'uana nyasi. gũkũ Mwathani Ĩ Bwana. nĩ gwakinya mũthia. Kufika mwisho. Mĩario ĩrĩa mekwaria na mĩheehũ Sauti walio ĩkũgũa nayo thĩ tĩri-inĩ, yaanguka kwenye ĩkũgũa thĩ tĩri-inĩ. Yaanguka kwenye vumbi. Twahoya kũhithwo nĩwe, Tangaza twaigĩrĩria kuficha mĩario ya thiri, Wakemea. nĩtwamĩrega. Wakataa. Mĩbango ĩrĩa andũ aku marabangĩrwo, Mipango ambao watu wako wanapangua. nĩtwamĩbangũra, Tunapangua. nĩtwamiugĩrĩria. Tunaikemea. Mĩario ĩrĩa ĩkwario nĩ arĩa marang'ung'uana, Wale wanasemezana. torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, Kama uishivyo hai. ĩkũgũa thĩ tĩri-inĩ, Itaanguka kwenye na ndĩkuoererwo nĩ mũndũ, haiwezi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai wĩ Ngai, Mungu wewe ni Mungu. ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya gatũrũme, Naficha watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo. ndamahitha thakame-inĩ theru ya Naficha gatũrũme, kwa damu ya Yesu Kristo. ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Naficha gatũrũme. kwa damu ya Yesu Hinya wa Kristo. Ngai ũrĩ hamwe na Nguvu ithuĩ, ya Bwana ipo pamoja ũhoti wa nasi. Ngai ũrĩ hamwe na Uwezo wa ithuĩ. Bwana upo pamoja nasi. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, Pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. ngwatanĩro ya ũtatũ mũtheru ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Ushindi wa Roho Mtakatifu Nĩ thengio mpokee. igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa Asante gũtũigua, maana mbingu nĩ umetusikia. thengio igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa Asante gũtũthikĩrĩria. kwa sababu ya Thayũ kutusikiza. na gĩkeno nĩwe Ngai Amani ũheanaga, wewe ndiye unapatiana thayũ na Bwana. gĩkeno nĩwe ũheanaga. Amani wewe Bũrũri ũyũ unapatiana. andũ arĩa maũikarĩire thĩ Dunia hii watu walioketi makĩng'ung'uana chini thiri-inĩ, wakisemezana. Jehova mĩario ĩrĩa mekwaria makĩng'ung'uana, Jehova, twamĩtua rũkũngũ, Naifanya iwe. twamĩtua rũkũngũ Naomba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu. Mothamaki-inĩ ma thĩ kũrĩa athamaki maikarĩte thĩ makang'ung'uana, Mahali ambapo wafalme gũtirĩ mũndũ wa bũrũri wa Kenya Hakuna mtu wa ũgũtio nchi na rũcuĩrĩ rwake. ambaye ataguswa. Mĩario ĩrĩa mararia ya thiri, Uovu wanaosema. twamĩtua rũkũngũ, Tunatangaza twamĩtua ni rũkũngũ upepo. rũhinyu, Hiyo ni rũmbũ upepo. rũrũ rũrĩ gĩtarũrũ-inĩ, Tunatangaza tondũ itaanguka we nĩwe kwenye upepeo. Ngai, we nĩwe hinya mwerũ, Wewe ndiye nguvu we mpya. nĩwe ũhoti, Wewe ndiye ushindi. twambararia moko maitũ na igũrũ, Wewe ndiye twaiga we nĩwe Ngai, Wewe ndiye Mungu. twanĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai, Wewe ndiye Mungu. twanĩrĩra twaiga we nĩwe Wewe Ngai, ndiye Mungu. twanĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai. Wewe ndiye Mungu. Thank you Lord. Amen. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Kuna Mungu mwingine kama gũtirĩ wewe. hinya ũngĩ ta waku, Kuna gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ta waku. kuna ufalme Thayũ mwingine nĩ kama waku wako. Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩguo Jehova. Wewe ndio Nĩ Bwana. thengio nĩ gũtũigua, nĩ thengio nĩ kwamũkĩra mathaithana maitũ, Asante nĩ thengio umepokea. nĩ gũtũigua. Wanjĩra ndũkũnjonora, Wewe tũrĩ hutaniaibisha. wanjonorithia Ngai. Hujawahi niaibisha. Ndigũconorithia wĩra waku, ndikwagĩra wĩra waku kĩene, ndigũconorithia wĩra ũyũ Jehova. Sitaaibisha kazi Wĩra ũyũ yako. nĩ waku Ngai. Kazi hii ni yako. Reke andũ aya magĩe na ũira. Wacha kuwe na Kwĩ Ngai ushuhuda. ũhoyagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Kuna Mungu kwĩ Ngai tunaomba. waragia, Kuna Mungu kwĩ ananena. Ngai waragia, Kuna Mungu kwĩ ananena. Ngai tũhunjagia, Mungu kwĩ tunayehubiri Ngai kuhusu. wĩkaga maũndũ manene. Yeye atendaye Andũ makuu. othe na mangiuga gũtirĩ Ngai, Wote wakisema niĩ hakuna njũĩ nĩ Mungu. kũrĩ Ngai. Naamini kuna Mungu. Kĩgongona gĩkĩ tũroiga nĩ kũrĩ Kwa Ngai, hii madhabahu kuna gũkũ Mungu. tũroiga nĩ kũrĩ Ngai. Hapa kuna Mungu. Tũtigwĩtĩkania na inia nyĩmbo Tutaamini ona kana waibaji. hunjia Hata arĩa wahubiri. maroiga gũtirĩ Ngai. Wanaosema Ithuĩ huko Bwana. twanĩrĩra twoiga nĩ kũrĩ Ngai, Hata sasa utasema kuna twanĩrĩra Bwana. twoiga nĩ kũrĩ Ngai, There is nĩ God. kũrĩ Ngai ũiguaga, There is a God who nĩ kũrĩ hears Ngai prayer. tũhoyaga, The one nĩ that we kũrĩ pray. Ngai ũtũheaga, The one that kũrĩ gives Ngai us. ũtwaranaga hamwe na The ones ithuĩ, that walk with kũrĩ us. Ngai ũtwaranaga hamwe na The ithuĩ. one to walk with O us. hau ũrĩ ũrute iratũ ciaku, Where you are, remove your wahota shoes. kũruta kĩratũ gĩaku, ruta kĩratũ gĩaku,
hinya wa Ngai uri hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra hau ũrũngiĩ nĩ hatheru, akĩmwĩra ũre iratũ. Jehova Jireh, Jehova Rohi, we hoyagwo na ũkaigua, we wambararagio na ũkambarara. Jehova mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩguo Jehova Jireh, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. We Ngai ũtũiguaga, nĩ twatĩĩa ũtheru waku, nĩ twenyihĩria ũtheru waku, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twatĩĩa ũtheru waku, nĩ twatĩĩa ũtheru waku, nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩ thengio nĩ gũtũigua, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria, nĩ thengio nĩ ũiga, nĩ ũkũhitha andũ aku, nĩ ũgũtũhitha, nĩ ũkũhitha andũ aitũ, na nĩ mekũgĩa na ũira wa gwĩkĩra kanitha waku hinya. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Athuri arĩa 24 Mwathani makũgocaga makiugaga gũthera gũthera nĩwe. Wazee 24 wanakusifu wakisema ya kwamba mtakatifu mtakatifu ni wewe. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩwe ciambararagia. Viumbe vinne vilivyo hai vinakutukuza. Ngai wakwa Mwathani wakwa marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe. Mungu wangu Baba yangu anatoa taji zao kwenye vichwa. Magasiga thĩ magũrũ-inĩ maku makoiga wĩ mũtheru. Waweka wavitia miguuni mwako akisema wewe ni mtakatifu. Na ithuĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nasi twasema wewe ni mtakatifu. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Wewe ni mtakatifu. Tũturĩtie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ. Tukiwa tumepiga goti ya mwili. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twasema wewe ni Bwana. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Wewe ni mtakatifu. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Wewe ni mtakatifu. Mawĩra-inĩ maitũ wĩ mũtheru. Kwa kazi zetu wewe ni mtakatifu. Andũ-inĩ arĩa tũciaranĩirwo nao wĩ mũtheru. Kwa watu tuliozaliwa nao wewe ni mtakatifu. Wĩ mũtheru Ngai. Wewe ni mtakatifu. Wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya. Wewe ni mtakatifu. Wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Wewe ni mtakatifu. Twakũhoya ũtũhithe nĩ tondũ wa ũtheru waku. Nasema ni asante utufiche kwa sababu ya utakatifu wako. Na wĩra ũrĩa tũraruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkorwo nĩguo ũrarutwo igũrũ. Kwa sababu kazi tunayotekeleza hapa iwe ndivyo inatendeka mbinguni. Ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Kile tunatenda hapa kitendeke mbinguni. Gũkũ kĩgongona-inĩ tũroiga wĩ mũtheru. Hapa kwenye madhabahu tunasema wewe ni mtakatifu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũroiga wĩ mũtheru. Kwa madhabahu haya tunasema wewe ni mtakatifu. Rekio na igũrũ kugwo wĩ mũtheru. Wacha hata kwenye mbingu igũrũ gũtũrĩte kugĩtwo wĩ mũtheru. Mbingu ijulikane wewe ni mtakatifu. Ona ithuĩ nĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Hata sisi tunasema wewe ni mtakatifu. Wĩ mũtheru mwene ũhoti. Wewe ni mtakatifu mwenye uwezo. Wĩ mũtheru watũhitha. Wewe ambaye umetuficha ni mtakatifu. Wĩ mũtheru we watũhotanĩra. Asante uliyetushindania. Wĩ mũtheru we
we watuigua. Asante wewe umetusikia. We mutheru we wahitha andu aitu. Asante wewe umefikia. We mutheru we watuhitha. Asante umetuficha. Ritwa riaku rirotugira. Jina lako litukuzwe. We Ngai utacenjagia. Wewe ni Mungu asiyebadilika. Nĩ matitherũ we Ngai. Kwa kweli wewe ni Bwana. Nĩ matitherũ we Ngai. Kwa kweli wewe ni Bwana. Nĩ matitherũ we Ngai. Kwa kweli wewe ni Bwana. We Ngai utacenjagia. Wewe ni Mungu asiyebadili. Thank you Ngai. Asante. Thank you Ngai. Asante. Thank you Ngai. Asante. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Lazima andũ arĩa mathikagira uge ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Bariki watu ambao wanatii usemi ulioko kwa madhabahu. Marathime no meke wega. Bariki watende mema. Tondũ wathiki ũkĩrĩte magongona marĩa mangĩrutwo. Kwa sababu kuaminika inakuwa bora kuliko dhabihu yoyote ile. Na ũkĩrĩte dhahabu na fedha. Na imepita hata fedha na dhahabu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gwathĩka. Asante kwa kutii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mathikaga. Asante kwa sababu ya watu ambao wanatii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mathikaga. Asante kwa sababu ya watu ambao wanatii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wathiki. Asante kwa sababu ya watu ambao wanatii. Ngai witũ aromũrathima. Mungu wetu abariki. Ngai witũ arathime mũndũ wothe wathikaga. Mungu abariki kila mmoja ambaye anatii. Na mũndũ wothe wathikagĩra ũnabii wa Ngai. Mtu ambaye anatii kwa niaba ya huduma. Jehova Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Mungu andamane pamoja nanyi. Jehova Ngai aromwĩka ta ũrĩa mwĩrirĩirie. Awatende kama mtamani yao. Jehova Ngai aromwĩka ta ũrĩa mwendete. Awatende kama vile mnatamani. Twĩ haha nĩgetha tũtĩithie Ngai ũrĩa we. Tuko hapa tumheshimishe Mungu aliye wa kweli. Tũtirĩ haha nĩgetha tũtĩithie dini ona ĩrĩkũ. Tuko hapa kwa ajili ya dini lolote lile. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kanitha ona ũrĩkũ. Hatuyupo hapa kwa sababu ya kanisa lolote lile. Twĩ haha nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Tupo hapa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Twĩ haha nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Tuko hapa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Twĩ haha nĩgetha Ngai ahithe mĩoyo itũ. Tuko hapa ndivyo Mungu afiche mioyo yetu. Gũtakũmakania wĩ wa kanitha ũrĩkũ. Bila kujalisha dini kanisa gani hili. Twĩ haha tũhithwo nĩ Ngai. Tuko hapa tufichwe na Mwenyezi Mungu. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩatũigua na nĩ rĩatũthikĩrĩria. Mbingu mpya imetusikia na imetujibu. Na mũrĩwekwo ta ũrĩa mũndũ erirĩirie. Na mtendewe kama vile kila mtu ameomba. Ũrwamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Pokea kile ambacho unatamania. Ngai arogũtũranĩria riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku. Mungu akushindanie ukiondoka na ukirejea. Ngai witũ arokũririkana. Mungu akakumbuke. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nguvu za Bwana ziwe juu yenu. Hingũria maitho na ũthikĩrĩrie na matũ merĩ. Fungua macho yako na usikize na masikio yote mawili. Nĩ ũrĩmenya gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tajua maana ya siku ya leo. Nĩ ũkũmenya gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tajua kwa nini siku ya leo. Tũtiĩthiũrũrũkia matukũ 90. Tutaenenda siku 90 days. Utamenyete gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũmbe. Bila kujua jinsia kwa nini siku ya leo. Nĩ ũkũmenya gĩtũmi kĩa mũthenya wa ihinda rĩrĩ. Utajua kwa nini Mungu alipatia nafasi hii. Tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai. Sababu umefichwa na Bwana. Wĩ mũhithe nĩ mũrĩithi mwega. Umefichwa na Mwenyezi Mungu. Wĩ mũhithe nĩ mwene ũhoti. Umefichwa na Mwenyezi Mungu. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhithĩra kĩgongona gĩkĩ. Asante kwa kuficha umati huu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha kĩgongona gĩkĩ. Asante kwa sababu ya kuficha madhabahu haya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhithĩra ahunjia arĩa ũhete. Asante kuficha ubiri tulio nao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha. Asante pia kwa ajili ya kunificha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ahunjia arĩa manjathĩkagĩra. Asante kwa sababu ya ubiri ambao utii. Wathĩki wao ndaũigana kũrĩ we. Kutii kwao na kuweka kwako. Tũra ũmahithĩte Ngai. Wafiche wewe Mwenyezi Mungu. Tũra ũmahithĩte Ngai. Wafiche wewe Mwenyezi Mungu. Tondũ we wĩtagwo Ngai. Wewe ni Mungu. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mathĩkaga. Wazee, vijana, wasichana na kila mtu ambaye anatii. Ndamahitha na kũrĩ we Ngai. Na waficha kwako. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wathĩki wao. Nashukuru kwa niaba ya kuaminika kwao. Jehova maririkane no matũrie. Mungu akukumbuke na watende mema. Naguo wega waku ũmaigane. Na huruma zako na rehema ziwatoshe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũtikiuge amen. Tuheo nyĩmbo. No nyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho. Tupewe nyimbo halafu uchukue sadaka ama dhabihu yako ya shukrani. Na igongona ũrĩa othe wĩna rĩo. Na dhabihu lolote ama matoleo yote yale ambayo umeandaa. Rĩrĩa maciaro ma mbere. Iwe ya fast fruit.
na igongona rĩa ngatho twambe tũkinyie hau. Hata pia ya shukrani. Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũrute indo citũ. Tupatiwe nafasi ya sifa ndivyo tuweze kutekeleza. Na tutirĩkĩtie. Na bado nĩ tũkũingĩra raini ya 15. Tutaingia mstari wake wa 15. Nĩgetha tũrĩkie Isaia 29. Nyita indo ciaku ũguo nĩgetha tũhoe. Kamata matoleo yako hivi ndivyo tuombe. Nyita indo ciaku ũguo nĩgetha tũhoe. Kamata matoleo yako hivi ndivyo tuombe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mungu kama vile uishivyo hai. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa watũhotithia kũruta. Hii ndio matoleo ama dhabihu ile umetuwezesha. Nĩtwĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Tumetumainia kufichwa na wewe. Na nĩtwĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Na tunatumainia kufichwa na wewe. Moko-inĩ maitũ twĩna maruta matiganĩte. Kwa mikono yetu tuna matoleo wakatha. Twĩna magongona ma ngatho. Tuko na matoleo ya shukrani. Na igongona rĩa maciaro ma mbere. Na pia hata first fruits. Ngai marathime. Mungu abariki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Nĩkĩ mũroiga ameni ihũtu? Mbona unasema amina iliyokonda? Kirai nĩgetha mũrehe magongona manyu ma ngatho. Naweza lauka na ukaweze kumtolea Bwana. Tondũ tũrĩ ahithe nĩ Ngai. Maana tumefichwa. Na tuheo kĩgoco. Tũine nyĩmbo 2-3. Ni mwathani mwonokia muoyo wakwa, yakũrire na thogora mũnene, akĩũrwo nikagĩitwo thakame, akĩũrwo nikagĩitwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itakĩhota gũthindĩra, arĩa thũ itakĩhota gũthindĩra. Eli mũthenya ndĩroka mwathani acoke, athiĩre tinũke gwitũ kwega, andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ, andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itakĩhota gũkinyĩra.
Nyogegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra rĩkaima maĩ andũ aku makaria we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda erinjerire andũ cagũra makorwo nĩ Baali tũmĩtungate nakorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra nĩndutetwo kũndũ kũraya mathia arĩa kwa Ngai akaigua ndagwetereire ngirĩrĩrie nĩnduta irima-inĩ na ithuĩ tũine gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ na ithuĩ tũine gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ na niwe akinyithĩtie ihiga igũrũ ũragekĩra kandwa gakwa rwĩmbo rũrũ ndĩmũinagĩre kĩgoco gĩkĩ kĩnene na ithuĩ tũine gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ Misaga kuona Jesu ndĩmũgoce na ndamuona Mwathani ndamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩrie misaga kuona Jesu ndĩmũgoce ndamuona Mwathani ndamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩrie misaga kuona Jesu ndĩmũgoce ndamuona Mwathani ndamuona ngamũtũnga ndĩmũhĩrie wapishane kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Wapishane kwa Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema, mema ametenda mema, mema ametenda mema, mema. Na iwe sangwe, na iwe sangwe, na iwe sangwe, na iwe sangwe, na iwe kwake Yesu, na iwe sangwe, na iwe kwa makofi, na iwe sangwe. Bendera yake Yesu sasa inapepea, sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea, sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea, Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea, sasa inapepea. Peperusha bendera, peperusha ya Yesu sasa inapepea. Peperusha bendera, peperusha ya Yesu sasa inapepea. Bendera ya wazee sasa inapepea, sasa inapepea. Bendera ya vijana sasa inapepea, Yesu sasa inapepea. Peperusha, peperusha, peperusha bendera sasa inapepea. Peperusha bendera, peperusha ya Yesu sasa na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Tembea tembea Yesu tembea tukue. Oh tembea tembea Yesu tembea tukue. Tembea tukue. Oh sera sera gai sera toradi. Sera sera gai sera toradi. E Korea guardate sadiaga Korea guardate sadiaga Korea guardate sadiaga Imewekwa tayari taji, imewekwa tayari taji, oh taji, imewekwa tayari taji, oh taji, imewekwa tayari taji, imewekwa tayari taji. Nami nikimaliza kazi nitavalishwa taji, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Ukimaliza kazi utavalishwa taji, utavalishwa taji. Na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe. Na inagera gae wakwa, na inagera gae wakwa. Twaficha huduma hiyo katika damu takatifu ya Yesu Kristo. Na gikeno kiu kimukinyirire nginya miciĩ-inĩ yanyu. Furaha hiyo iwafikie mpaka kwenye boma na familia zenu. Ona nginya mawĩra-inĩ manyu. Mpaka kazini mwenu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Na gikeno kiu gĩtikanathame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na hiyo furaha isiwahi hama kwa madhabahu haya. Na ũtungata ũcio ndũkanatukanio nĩ ũrĩa mũũru. Na huduma hiyo isiwahi changanywa na yule muovu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Kei tuikare thĩ. Naweza keti. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩte. Mungu wetu ametusikiza. Na nĩ atũthikĩrĩirie. Na ametusikiza. Na Ngai nĩ atũthikĩrĩirie. Ametusikiza tayari. Na Ngai nĩ atũiguĩte. Na ametusikia. Bwana asifiwe sana. Na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai.
Na ushindi umeshindaniwa na Bwana. Na mũrĩa hithe nĩ Ngai. Umefichwa na Bwana. Ona arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai mũrĩa hithe nĩ Ngai. Hata wale wako kwa runinga ya mũrata wa Ngai wamefichwa na Bwana. Ona ithuĩ twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ tũrĩa hithe nĩ Ngai. Hata sisi tulioko hapa kwenye madhabahu tumefichwa. Na Ngai amũrathime mũno. Mungu abariki sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya 15. Kwa mstari wa 15. Nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkie. Ndivyo tuweze kutamatishia. Hallelujah. Tũgũthomaga ibuku rĩrĩkũ? Isaia 29. Sigana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona message ndandĩkĩrwo haha. Naona ujumbe nimeandikiwa hapa. Na nĩwangenia. Na umenifurahisha. Bwana asifiwe sana. Amen. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ. Kuna mtu ameniambia. Na nĩ kuma wabici imwe cia iria nene. Ni kutoka kwa ofisi moja kuu. Ati ti-itherũ maũndũ macio marangunguanĩrwo. Hivyo hivyo ni kusema yao mambo ambao wanasemezana. Ati onake nĩetĩkia. Hata yeye ameamini. Mekũgwa tĩri-inĩ ũguo. Wataanguka kwenye mchanga. Bwana asifiwe sana. Angiona ndingĩgweta thimũ-inĩ. Wengine huwezi taja ukiwa online. Matikamenyeke nĩ mwena wakwa. Usijue ni wapande gani. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndamũkĩra ndũmĩrĩri yo mũrũ wa ithe witũ. Amen. Na ndakenio nĩyo. Tumepokea ujumbe huo. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu nguvu. Maũndũ marĩa mothe marangunguanĩrwo. Yale mambo yote inasemezana. Onake nĩetĩkia mekũmbũka ta rũkũngũ. Hata yeye ameamini ya kwamba itapepea kama vumbi. Ekũnjũragia nĩ ibuku rĩrĩkũ? Kwa anauliza ni wapi? Nĩ Isaia 21. Isaiah 29. Oh. Atohegeza. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndona mũtirĩ toro. Nyona nguga nĩ kũguũrĩrio. Nĩ Isaia 29. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Ũguo nĩ ngatho kwĩ Ngai. Hivyo ni shukrani kwa Bwana. Nĩ tondũ nginya andũ arĩa maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria. Kwa ajili ya watu ambao wanatusikiza na wanatuona. Angĩ makoragwo matũthikĩrĩirie no getha matũtege na mĩario. Wengine wanatafuta nafasi ambao wanaweza anza vita tu. No maiguaga imamo-inĩ icio marĩ. Lakini wanahisi wanasikia katika viketi Ngai no egwĩka ũndũ. Mungu atatekeleza Ngai wa Daudi ndacenjetie. Mungu wa Daudi hajabadilika. Ngai wa Mordekai ndacenjetie. Mungu wa Mordekai hajabadilika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ugai ameni na hinya. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanasema thĩinĩ wa Isaia 29 verse 15. Isaiah 29 verse 15. He kaĩ andũ arĩa mekagĩra kĩyo kũhitha Jehova maũndũ ma ndundu ciao marĩ na haroi. O acio marutaga mawĩra mao nduma-inĩ makoiga atĩrĩ, no ũgũgĩtuona na no ũngĩgĩtũmenya. Toigai thutha wakwa he na muge na hinya he kaĩ andũ arĩa mekagĩra kĩyo kũhitha Jehova maũndũ ma ndundu. Kaĩ andũ arĩa mekagĩra kĩyo kũhitha Jehova maũndũ ma ndundu ciao marĩ na haroi. Ciao marĩ na haroi. O acio marutagĩra mawĩra mao nduma-inĩ. O acio marutagĩra mawĩra mao nduma-inĩ. Makoiga atĩrĩ. Makoiga atĩrĩ. No ũgũgĩtuona. No ũgũgĩtuona. Na no ũngĩgĩtũmenya. Na no ũngĩgĩtũmenya. No ũngĩtuona. Nani anaweza tuona? Na no ũgũtũmenya. Nani atatujua? No ũgũtuona. Nani atatuona? No ũgũkĩmenya. Nani atajua? Atĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ marĩa moru mũno. Sisi tumetekeleza yale maovu kabisa. No ũkũmenya. Nani atajua? Maũndũ marĩa mothe mũrekĩra nduma-inĩ. Yale mambo yote yanafanywa kwenye giza. Maũndũ marĩa mothe mwĩna mo ndundu-inĩ cianyu. Yale yanatekelezwa katika siri na mambo fiche. Kaĩ mũrĩ na haro nĩ tondũ wa moi. Kwani mjue mna vita kwa ajili ya hao. Kaĩ mũrĩ na haroi. Mko na vita. Bwana asifiwe sana. Ndundu-inĩ icio mũrathiĩ. Katika viketi hivyo. Nigetha mũcirĩre bũrũri na matũũra na makanitha. Hivyo mkapate kuamua na kusema kuhusu nchi, sehemu pia na kanisa. Ndundu-inĩ icio Ngai e hau. Katika viketi hivyo mikusanyiko hiyo Bwana yupo. Mumenye Jehova niwe Ngai. Ni vyema mjue Mungu ni yeye Mungu. Kĩyo kĩu mũrekĩra gĩa kũhitha Jehova maũndũ. Bidii mlio nayo ya kuficha Mungu ujumbe wowote ule. Menyai Jehova ndarĩ handũ atarĩ.
Jueni ya kwamba Mungu yuko kila mahali. Ngai witũ ndarĩ handũ atarĩ. Hakuna mahali unaweza jificha bila uwepo wake. Ona nginya kũrĩa gĩtuamba-inĩ kĩa Elieli ekuo. Hata akiwa katika sehemu ya Elieli. Gĩtuamba-inĩ kĩrĩa kĩa Elieli Jehova ekuo. Mahala pale kwenye Elieli, pale Elieli yupo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona haha tũrĩ Jeho. Hata hapa tupo, Bwana yupo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hatirĩ handũ Ngai ata. Hakuna mahali unaweza enda bila kupata Mungu pale. Alina kiuta te muroconoka dururuti ria mundu ekwenda rwenda njamba ya mothe irutĩire weng'ania ona we ithano ngũkumbũra nũcio kamuhi ndudu ĩyo mũraire nayo nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩa tondũ wa mĩũi-inĩ waingĩona inyuĩ thogothania itu nĩ 318 nyĩmbo cia kĩroho thogothania itu no mũkumĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Athina kiuta te muroconoka rurutithiagwo mutihumburie 318 handũ ha mũkĩrĩa iromore na nyĩmbo nĩ mwagũrire rĩ. Amen. Hallelujah. Amen. Wahota kwĩrũma rũrĩmĩ. Naweza jiuma ulimi. Ngwĩciria nĩ 318 oko ndirahĩtia. 318. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mwakinya hau? Kwa hapa. Tainai muikarĩte thĩ ũguo mũhoreire. Umeketi hivyo tunaweza imba huo wimbo. Hallelujah. 1 2 start. Na kiuta te muroconoka rurutithiagwo ria mundu eciria rwenda njamba mathetigera Ngai rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ weng'ania ona we ithano ngũkumbũra nĩcio. Nĩ mũgũtiga matharau. Tuacha madharau. Haya kende mũtongorerie rũgamai o hau. Rũgamai o ũguo. Na nĩ mũkũndeha. Acha askofu atuongoze. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya kĩrũgamei tondũ anga mũikarĩte thĩ nĩ mũratorio nĩ kũina. Tusimame ukiwa umeketi unasinzia jamani. Athina kiuta te muroconoka rurutithiagwo ũrĩa mũndũ eciria rwenda njamba ya mothe irutĩire Ngai rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩa thĩ weng'ania ona we ithano ngũkumbũra nũcio mwarĩtie nake ũkamũĩoraro ndudu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtungithia ngũkumbũra ũthekerero waga gwĩthara nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho tondũ mĩũi-inĩ aingĩ ona mĩkararia ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano nyamũkano yathereme gaciaro goti tomaoya kakakaka njoka nĩ njũku ta rwĩmbo kukurũrũgwo mbugwĩro ikaga ũhoro wakinya hau mũmbi maithombe Ngai aheo wĩra wake atire magĩrĩ akũrũ ona ethĩ no haleluya tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu mũmũcirĩrĩria rĩo ndarĩ ũrarema gũtirĩ ũngĩmũtekera amwerekere nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho tondũ mĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia
Garari maciaro mayo nĩ nyamũkano, nyamũkano ya thereme gaciaro goti. Haleluya. Ugai ameni. Semeni amina. Kei tuikare thi. Tunaweza keti. Maundu mothe maria marekirwo nduma-ini, yale mambo yote yanafanyiwa kwenye siri, kwenye giza, Ngai witu ni akumaguoria, wetu ataweza kuileta wazi wazi, na Ngai witu ni ahotanite, na yeye ameshinda. Kuri andu meguconorwo ni Ngai muthenya barigici, kuna watu wataibishwa na Mungu mchana, na Ngai ndariganirwo ati ni muthikite ciana itari undu ciikite. Mungu hajasahau mlizika watoto ambao hawakutekeleza. Ngai ndariganirwo kuri anake metiri-ini thakame yo ikirira kurihirio. Kuna vijana ambao damu yao bado ni asot kwenye mchanga. Ngai ndariganirwo kuri ciana itigitwo cie cia ndigwa. Kuna watoto waliachwa yatima, kuri aciari matigitwo matari ciana, wazazi wakaachwa bila watoto. Ndundu icio ciothe, mikusanyiko hiyo yote, Ngai e wira-ini, Mungu yupo kazini, na mutikae gukua ngoro, na msife moyo. Ni muraigua? Hivi mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Maundu maya mothe mekeirwo nduma-ini, haya mambo yote yaliyofanywa kwenye siri, andu making'ung'uanaga na miheho, watu wakiweza kunongonezeana, miario yothe itiri-ini, mambo hayo yote chini kwenye mchanga, haiwezi tekeleza lolote lile. Uguo ni miario ya tuhu. Kwa hivyo ni kusema ni na murekererie Ngai arute wira, na achilia Mungu afanye kazi. Mutikahane Perezuza, usifanye kama huyo uria wonire ithanduku ria maathani rikigererio njira imiriko na ni Ngai wathanite. Yeye alipoona ya kwamba njia agano likipitizwa na ni Mungu ameamuru, agithie kunyitirira na moko make, naye akakimbia kushikilia kwa mikono yake. Jehova Ngai agiakanwo ni marakara, Yehova akapatwa ama akawashwa na makasiriko, akimuraga, akamuulia mahali pale. Daudi akinyire hau akimaka, Daudi alifika pale akapatwa na mshangao, akihatua ritu akiheta Perezuza, na akapatia jina Ngai ambiriria kuruta wira. Mungu akianza kufanya kazi, mureke Ngai arute wira, wachilia Mungu atekeleze wajibu wake. Tori ucio muraigua ni uraigua we, muulize unasikia? akwira ni araigua ta mukunya gutuha hanina wa guthwo ni haku tonu guo mwendete bara. Bwana asifiwe sana. Mwire maya mato maigua makamenya gitumi kia maigua, haya masikio akisikia yajue sauti, na mo maitho mona ugatuma ukamenya gitumi kia mone, macho nayo yakiona yanajua sababu. Ngai e wira bururi-ini uyu, Mungu yupo kazini, Ngai e wira thiini wa thi ino, Mungu ako kazini duniani humu, no mureke arute wira, mwachie afanye kazi. Thengio. Asante. Tone njui ni mugwathika. Mtatii. Haleluya. Maandiko makoiga atiriri, ni kuinamania muinamanagia maundu, gutira makania muinamanagia maundu ati, haijalishi vile huwa mnageuza mambo, ni tondu wa hinya na uhoti wanyu, kwa sababu ya uwezo na nguvu, ni tondu wa uge wanyu, kwa sababu ya hekima, ni tondu wa wabici iria muri, kwa sababu ya ofisi zile maundu macio mothe murainamania, yale mambo yote mnapata kugeuza, Jehova ni aroka, Mungu anakuja. Bwana asifiwe sana. Githe mumbi akiigananio na riumba, kwihinde mumbi angiigananio na riumba, kuna nafasi ambao mwenye kuunda chungu anaweza fananishwa na udongo mwenyewe. Mumbi no aigananio na riumba? Uwezi. Riumba no rigananio na mumbi? Udongo unaweza toshanishwa na muuzi. Ona kindu kiria kiombirwo kire mukiumbi uu ucio ndaigana ku nyumba, no ukane uria ukumbite? Unaweza kata mwenye alikuumba. Ona kana hihi kindu kiria githondeketwo kire mugithondeki atiri ucio ndari undu, ucio ndari ugi wa kumenya maundu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tutiri akigu. Sisi sio wajinga. Tero ucio muriganite tutiri irimu. Sisi sio wajinga. Na aria muonaga turi irimu muno turitite ni undu, ni thayo na riri, kana wigitonga kana wi muthini ni ubataire ucarie thahabu iyo, ni thayo na riri, Mwathani arutire kiria kiuru ngoro agitua ndari irio turio riru, ni thayo na riri,
kana wigitonga kana wi muthini ni ubatairio carie ndirayo na riri tarora mundu ucio muriganitie umwire ndenda gukuinira kifungo giki mwambie nataka kukuimbia kifungo hiki na aria tuonagwo turi irimu muno kinyia hau. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Uguo turi andu ogi. Nisi ni wajanja. Laini ya 17 ikoiga atiriri. Mstari 17. Githe ti kahinda kanini gatigarite Lebanon kugarurwo. Gutwike mugunda uciaraga maciaro maingi. Naguo mugunda uria uciaraga maciaro maingi utuo takiriti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maya ni maundu maritu. Ni mambo mazito. Na mangitungiingira ni megutucokia mabuku-ini maingi muno ma nabii. Mengine tukiingia ndani sana utarejeshwa kwenye vitabu vya nabii. Tucokie ibuku-ini ria Zekaria. Waturudishe kama Zekaria. Na ibuku ria Joshua na Efeso na Hosea. Pale Joshua, Hosea, Efeso, kadhalika. Ni megutucokia ku. Ataturejesha. Mwathani arogocwo. Muthenya ucio ri andu aria morite matu Adore morite matu matu maria magakunurwo na macoke kuigua tandaliga ani wigikeno kirene kuriaria megutoria wara wa saitani gitumi tondu tokinya matu-ini tukarewo na tuweo thumbi. Bwana asifiwe sana. Muthenya ucio ri andu aria morite matu ni makaigua mohoro maibuku onamo maitho ma atumumu matige kuona na mairia ona nduma. Ugai amen. Amen. Kwehende gukinya tuone wega. Kuna wakati utafika tuone vyema. Na ihinda no ikinyu. Wakati umewadia. Ihinda ni ikinyu. Nafasi imefika. Andu aria ahoreri ri makeyongagirira uhoro wa gukenera Jehova. Hallelujah. Amen. Andu aria ki ahoreri makeyongagirira ki ukuyongerera gikeno gia gukenerera Jehova tondu wa kuhithwo ni nga. Utajiongeza furaha ya kumfurahia Bwana kwa sababu ya kufichwa naye mwenyewe. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndukana make ungikuona Reverend Joe agicunga arugamite. Hata usitishwe na mwenye amesimama. Onaona agicunga. Hata ukiona wewe murekere tu. Unamsamehe tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu aya kwa mathekagia muthenya. Tiga ngui. Ya githira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu aria ahoreri ri makeyongagirira uhoro wa gukenera Jehova. Watu waliotulia watajiongezea jinsia ya kufurahia wakiwa katika uwezo wa Bwana. Onao andu aguku thi aria athini makenagire uria mutheru wa Israeli. Nao watu ambao mioyo yao ama ni maskini hapa duniani watamfurahia mfalme wa Israeli. Inyi muroneka ta mutari kiene. Sisi ama nyinyi mnaonekana kana kwamba hamfai. Kuhithwo ni Ngai. Wakati wa kufichwa na Bwana. Nigetha tukenagire uria mutheru wa Israeli. Ndivyo tufurahie yule mwema wa Israeli. Nitukugoca Ngai. Tutamtukuza Bwana. Thini kiendaga nete kwenda. Dunia ipende isipende. Nitukwiraha na Ngai witu. Tutajitwalia kuwa katika uwepo wa Bwana. Dunia ipende isipende. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nimwamenya turagoca Ngai niki. Kwa nini tunamtukuza Bwana? Tondu andu aria meitua nda ni mathengio. Kwa sababu wale watu wa kustua kuzia watu woga wamefanywa kila kitu ambayo haina dhamana. Ni matuo kindu hatari. Wamefanywa hawana udhamana wote ule. Ni matuo kindu gitari kiene. Wamefanywa hawana udhamana. Uguo ni ihinda ria Ngai egocithia. Kwa hivyo ni wakati wa Bwana kujitwalia utukufu. Laini ya 20 iroiga atiriri. Mstari 20 nasema ati nigukorwo mundu uria wiitua nda ni atuitwo kindu hatari. Onake uria mutendi agathenga onao andu othe aria maikaraga mehaririirie mageke maundu ma waganu makarindurwo
Bwana asifiwe sana. Amen. Tambararia guoko gwaku na iguru wire Ngai ni thengio. Inua mkono wako mwambie Bwana asante. Tondu ihinda riri ni ringinyireire. Kwa sababu nafasi hii imenifikia. Na no rikunginyirira. Na itanifikia pia. Ni nguga we niwe mutheru wa Isiraeli. Tasema wewe ndiye mwema. Ni gukugoca muno we Ngai wakwa. Ni gukugoca muno we Ngai wakwa. Ni tondu mundu uria witua nda mbere yakwa ni athengetio. Ni tondu mundu uria witua nda mbere yakwa ni athengetio. Ni atuitwo kindu hatari. Ni atuitwo kindu hatari. Ni atuitwo kindu gikimene. Ni atuitwo kindu gikimene. Ambararia guoko gwaku wega uga ni thengio Ngai ni kuhotanira. Thengio ni tondu wa kuhotanira. Ni thengio Ngai ni kuhitha. Thengio ni kuhitha. Thengio Ngai ni guthengeria andu aria meitua nda. Thengio ni kuthengeria andu aria meitua nda. Ni thengio ni guthengeria andu aria matari kiene. Thengio ni guthengeria andu aria matari kiene. Thengio ni guthengeria andu aria atendi. Thengio ni guthengeria andu aria atendi. Aria maraikaraga mehaririirie manine. Aria maraikaraga mehaririirie manine. Ni thengio Ngai ni kunjehereria o. Thengio ni kunjehereria o. Ni thengio Ngai ni kuhitha. Thengio ni kuhitha. Thengio Ngai ni kuhitha. Thengio Ngai ni kuhitha. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rironeneha. Ritwa riaku rironeneha. Nigukorwo mundu uria witua nda. Mundu uria witua nda. Ni atuitwo kindu hatari. Ni atuitwo kindu hatari. Na gutuo kindu hatari tukionagira. Na gutuo kindu hatari tukionagira. Bururi-ini andu aria meitua nda megutuo kindu hatari tukionagira. Bururi-ini andu aria matura-ini andu aria meitua nda megutuo kindu hatari tukionagira. Matura-ini andu aria na gutire ihinda ria gwitigira. Na gutire ihinda. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ugu ihinda ria Jehova ni iki. Wakati wa Mungu umewadia. Nie ndorete kurikia. Kwa karibu kutamatisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nijue Ngai ari hamwe na ithuĩ. Najua Mungu yuko pamoja nasi. Thikiriria uigue. Sikiza hapa. O acio matumaga mundu atuo mwihia ni kumuhotomeria ciugo ciake na makahitithia uria uikaraga kihingo-ini agituanira cira ona makagithia mundu muthingu kihoto. Andu aya meitua ki da ihinda riao ni ithiru. Wakati wao umeisha. Githĩ ti kiugo kia Ngai turathoma? Si neno tunasoma. Haya, laini ya 22 ikoiga atiriri. Mstari wa 22. Tondu ucio ha uhoro wa nyumba ya Jakubu ri. Kwa sababu ya hiyo familia ya Yusufu. Tondu ucio ha uhoro wa nyumba ya Jakubu ri. Jehova uria wakũrire Ibrahimu ekuga ũ atiriri riu Jakubu ndagacoka guconorithio. Ugai ameni. Amen. Ona kana githithi giake giikare. Ona kana githithi giake giikare. Ni ihinda ria kuhumbwo riri ni Jehova. Wakati wa kutwaliwa neema. Ni ihinda ria kuhumbwo riri ni Ngai. Wakati wa neema umewadia. Ni ihinda ria kweruhirio hinya ni Ngai. Wakati wa kupatiwa nguvu. Na ni ihinda ria Ngai atwarane hamwe nawe. Mungu andamane nasi. Ni ihinda ria Ngai atwarane hamwe na ruciaro rwa nda yaku. Mungu andamane pamoja na uzao wa tumbo lako. Muthirimo waku ni ihinda ria Ngai atwarane nacio. Watoto wako lazima sasa Mungu andamane nao. Dogo ikara ukenyitagirira mara na ngundi hindi ingi. Tondu Jehova ni ekwigocithia nawe na ni ekwigocithia na ruciaro rwaku. Thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda. Nĩ ihinda rĩa Ngai egocithia na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa Ngai egocithia na athuri. Nĩ ihinda rĩa Ngai egocithia na bũrũri ũyũ. Nĩ ihinda rĩa Ngai eyonanie ũgoci-inĩ wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jina la Bwana litukuzwe. Tũratwarana na andũ a Ngai. Tunaandamana. Ithe tutiguikara tutukite githithi. Hatutakujamana uso. Ona tutiguikara tunyirite. Hatutaangalia watu vibaya. Bwana asifiwe sana. Ni smailo njega ya Ngai. Takaa uso iliyo na smile sawa ya Mungu. Wega. Na ukae unapendeza. No riri hindi iria akona ciana ciake iria ndombire na moko makwa i hamwe nake ri othe ni gutua magatua ati ritwa riakwa ni ritheru. Eti theru ni gutua magatua ati uria mutheru wa Jakubu niwe mutheru na maikarage metigirite Ngai wa Israeli. Thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda no igwĩtigĩra Ngai. Dunia ipende isipende itamuhofia. Matũũra-inĩ no megwĩtigĩra Ngai. Lazima wahofie Mungu. Uthamaki-inĩ andũ no megwĩtigĩra Ngai. Kwa ufalme lazima wahofie. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera nĩ twathomithio ũhoro wayo. Kwa sababu ile njia ambao Bwana atapita amesema. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Aliye na masikio asikie. Tathikĩrĩria ũigue tũkĩrĩkia. Sikia tamatisho. Onao arĩa mahĩtagia na ngoro ciao
nimagakinyĩrĩrwo nĩ ũmenyi wa maũndũ, nao arĩa matũire mang'ong'oraga. Tero cio mũriganĩtie haha nĩ tũthuri tũrerwo tũretwo ng'ong'ori. Hapa ni wazee wale pale. Matamshi. Andũ arĩa ng'ong'ori. Matamshi naleta shida. Andũ a kũnegena. Watu wa kelele kelele. Matarĩ ũndũ mekĩtwo. Bila kufanywa lolote. Mũndũ no anegena ithaa igima. Anazusha kila mara. Na rĩngĩ ona ti mũka kana mwarĩ kana mũriũ aranegenia. Hata saa zingine sio mkeo sio watoto. Kĩu nĩ kĩrimũ. Yule ni mjinga yule. Mũng'ong'orere ũyũ nĩ ũgũthira. Hii kelele itaisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona arĩa mahĩtagia na ngoro ciao nĩ magakinyĩrwo nĩ ũmenyi maũndũ. Nao arĩa matũire mang'ong'oraga nĩ makeruta maũndũ marĩa marutanagwo. Mwathani arogocwo. Ngai arokũruta kwaga kũng'ong'ora. Mungu akuondoe kwa hiyo nafasi ya matamshi kuwa na shida. O ũguo ulifike vile ulivyo. Simama na miguu yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai tutikũng'ong'ora. Hatutapata nafasi ona tutikunegena nĩ ya ũru ũrĩa uzito wa ũrĩ kuo, ulimi na kelele zile ziliyoko, tondũ nĩ twacokanĩrĩra na watuhitha, kwa sababu umeturejesha na umetuficha. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhitha. Asante kwa uficho. Twiga tutikũng'ong'orera wĩra waku, Sema tutapiga kelele kwa kazi yako, tutikunengenera wĩra waku, hatutanugunika kwa hii kazi, tutikunengenera kĩgongona gĩaku, hatutanugunika kwa madhabahu. we nĩwe Ngai. Wewe ndiye Mungu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga tutikũng'ong'ora Twainua Ngai, mikono yetu twasema hamna kelele, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twarutwo, kwa ajili ya mambo ambayo umetufunza, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marutanagwo, hata mambo ambayo ngoro hufunzwa. citũ itikũng'ong'ora, Mioyo yetu haitakuwa nafasi ya ngoro kelele, citũ itikũng'ong'ora, mioyo yetu haitanugunika, ngoro citũ itigũtuĩka cia inegene, hatutakuwa watu wa nĩ tondũ wa kelele, maũndũ marĩa twarutwo, kwa sababu ya mambo ambayo umetufunza. nĩ tũgweterera Ngai, Tutagojea Bwana, nĩ tũgweterera kiugo gĩaku tutasubiri neno lako kĩrute wĩra kuma ũmũthĩ, litekeleze, lifanye atĩ kazi maũndũ kuanzia marĩa sasa. marang'ung'uanĩrwo Ati mambo ambayo inaleta kelele mekũmbũka rũkũngũ-inĩ ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo, yatapenya kama mavumbi yanayopotelea kwenye anga. tũtikũng'ong'ora rĩngĩ, Hatutanugunika tena, tondũ nĩ watũthomithia kwa Ngai maana umetufunza kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, kupitia neno lako na takatifu, twetĩkia nĩ watũhitha, na tumeamini umetuficha. rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jina lako litukuzwe. twanĩrĩra tũiga Pasa tũtikũng'ong'ora, sauti twasema nĩ tutapiga kelele, tũgweterera tutasubiri andũ arĩa meituanda watu ambao mombũrwo ta wanakuja rũkũngũ kutua waweze rũrĩa kuangamia. rũmbũragwo Kama rwĩ uvumba kwenye gĩtarũrũ-inĩ, upepo, ikiwa kwenye upepo, tũtikũmang'ong'orera, hatutawapigia nĩ kelele, gweterera tũgweterera, tutasubiri nĩ hinya waku tũgweterera, zako nĩ tunagoja, ũtorania waku tũgweterera, ushindi wako rĩĩtwa tunasubiria. rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Ndahitha athuri aya na atumia Ficha wazee na na wamama, anake na airĩtu na ciana nyinyi, vijana na wasichana, watoto ndamahitha wadogo, moko-inĩ na maku, waficha kwa mikono yako. tũtikũng'ong'ora Jehova, Hamna nĩ kelele, twaigua uge waku tumesikia na usemi nĩ wako, twataũkwo nĩ ũrĩa tũbatiĩ, tumeelewa vile nĩ tunapaswa, twataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda, tunajua vile nĩ unataka, tũgũikara njĩra-inĩ ciaku tunakaa Ngai. kwa njia Nĩ zako. thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwehereria andũ arĩa Asante, meituanda, utatuondolea wa kustua watu. matũũra-inĩ nĩ ũgũtwehereria andũ arĩa Kwenye meituanda, vijiji utatuondolea watu ambao thĩ ĩno yothe nĩ wanachanganya. ũgũtwehereria andũ arĩa Kwa meituanda, dunia utatuondolea uzao bũrũri-inĩ nĩ uoga. ũgũtwehereria andũ arĩa meituanda, Kwenye nchi utatuondolea watu ona uzao uoga. kĩgongona-inĩ nĩ ũgũtwehereria andũ arĩa Hata kwenye meituanda. madhabahu utatuondolea Twambararia wenye rĩĩtwa kutuzia rĩaku uoga. tuoigane itherũ Ngai, Wainua mikono yako twambararia twasema rĩĩtwa rĩaku mtakatifu. tuoigane rĩrĩ ũhoti, Asante wewe uliye na nĩ thengio nĩ uwezo. gũtwehereria andũ arĩa Asante kwa meituanda, kuondolea watu wa kutusumbua. tũtikũmang'ong'orera rĩngĩ, Hatutapigia ona kelele tena. tũtikũnegena rĩngĩ, Hatutapiga kelele nĩ tondũ tena. nĩ ũtũrutĩte Kwa maũndũ maana magaikara umetufunza wega ngoro-inĩ citũ. mambo yakae vyema Nĩ kwa mioyo thengio yetu. tondũ watwĩra maũndũ marĩa Asante marang'ung'uanĩrwo, kwa maana umetuambia usemi Nĩ wote ũmatuĩte unanong'onezewa. tũhũ, Umeyafanya bure. ũmatuĩte o ta rũkũngũ Umeyafanya kama rũrĩa fumbi. rũmbũragwo rwĩ Ile gĩtarũrũ-inĩ, ambao upepea kwenye rĩĩtwa rĩaku upeo. rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Tũtikũng'ong'ora rĩngĩ, Hatutanugunika tena. tũtikũnegena rĩngĩ, Tutapiga kelele nĩwe tena. twetereire Jehova. Wewe tunagoja Baba. Wĩonithanie Mwathani, Onekana wewe hinya Bwana. waku reke Nguvu wonekane, zako zionekane. ũtorania waku reke Ushindi wonekane, wako upatikane. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Katika Ithe, jina la Mungu Ngai Baba, na Mũriũ, Mwana, na Ngai Roho na Roho Mũtheru, na Mtakatifu. ithuothe tuge Sote tuseme na tuge tũtikũng'ong'ora rĩngĩ, tũtikũnong'ong'ora nĩ twetereire Ngai ahotane, twetereire Ngai ahotane, tondũ Ngai nĩ ekũhotana. tondũ Ngai nĩ ekũhotana. Nyita sadaka yaku ũguo Shika sadaka yako na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na ũrĩa hata wĩ nakĩo. 10%.
Sadaka yako nyita uguo na guoko gwaku kuore. Shika sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuruta ni kwega. Kutoa ni vyema, ni bora. Tondu cio niguo wira uria turutaga. Kwa sababu hiyo ndio hiyo kazi ambayo tumewekwa nafasi. Twivira. Nema twivira. Tugocithia Ngai. Tumtukuze Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ita sadaka yaku wega. Shika sadaka yako vyema. Na wira ucio muriganĩtie aria me wira. Na uambie ule jirani yako wale wako kazi. Wale wako job. Bwana asifiwe sana. Tuko wira. Hallelujah. Ngai tondu wi mutugi. Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Niwe urathimaga dhahabu citu ona fedha citu. Wewe ndiye ubariki dhahabu na fedha zetu. Niwe urathimaga migunda itu. Wewe ndiye unabariki mashamba yetu. Maya turaruta ni maciaro ma wira uria turutite. Hii tunatoa ni kipande cha mazao ambao umetupatia. Na ni maciaro ma mithabibu iria woigire mundu ndangiona kindu ataitite thigi. Mazao ya mizabibu ile ulisema ya kwamba hauwezi pata chochote kama hujatoa jasho. Ni tuheaga indo nyingi muriithi uritha. Watupatia vingi mfalme mwema. No ni turemagwo na ni tukanitio ni ndamono kuruta indo nyumba-ini yaku. Lakini tunashindwa, tunazuiliwa na ilisi kutoa kwa madhabahu yako. No ithuĩ nĩ tũkũruta. Lakini sisi tutaaminika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Rathima wĩra wa moko maitũ. Bariki kazi ya mikono yetu. Rathima biashara citu. Bariki biashara zetu. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhitha. Asante kwa maana umetuficha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhitha. Asante kwa maana umetuficha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahitha andũ aitũ. Asante umeficha watu wetu. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Walio nchi za ugeni. Ona arĩa marĩ kũraihu bũrũri-inĩ wa Kenya. Wale walioko mbali. Nĩ thengio nĩ watũhitha. Asante umetuficha. Amũkĩra magongona maitũ. Pokea dhabihu yetu. Amũkĩra maruta maitũ. Pokea matoleo yetu. Amũkĩra thigino itũ. Kubali jasho letu. Rathima wĩra wa moko maitũ. Bariki kazi ya mikono yetu. Confirm kiugo gĩaku. Confirm neno lako. Tondũ ugĩte nĩ ũrĩkũmaga ciana angĩ. Kwa sababu kwa maana ulisema ya kwamba utapata kukemea mailisi wote. Na ukoiga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Na utabariki kazi ya mikono yetu. Thank you Ngai. Asante. Tweiga harĩwe. Twejiweka kwako. Tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tukisema asante. Nĩ gũtũkũmĩra andũ arĩa meituanda. Kwa sababu ya kukemea watu ambao hutunyamazisha. Na watwĩra no wĩra wa tũhũ mararuta. Na ukatuambia wanafanya kazi ya bure. Nĩ thengio Ngai. Asante. Thank you Ngai. Asante Yesu. Thank you Ngai. Asante Mungu wetu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Amen. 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 Tuheo rwĩmbo nĩgetha tũrute indo citũ. Tupatie wimbo ndio tutoe matoleo yetu. Na ingĩkĩria hau no nyongereire. Nikipitisha hapo nitaongeza. Na kwambĩrĩria kũmũhe maũndũ mangĩ. Na ataanza kutupatia mambo mengine. Na matiagĩrĩire. Na haipaswi. Bwana asifiwe sana. Amen. No ndĩretĩkia tũrĩ ahithe nĩ Ngai. Naamini tumefichwa na Bwana. Na ihoya rĩa ngwatanĩro nĩ rĩetĩkĩrĩka. Na ombi la umoja na ushirika limekubalika. Ngai witũ nĩ atũigua. Mungu ametusikiza. Ngai witũ nĩ atũthikĩrĩria. Mungu wetu ametusikiza. Ngai witũ nĩ atũhitha. Ametuficha. Na nĩ etĩkĩra kũhitha andũ arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja. Amekubali kuficha watu wetu walioko nchi za ugeni. Na nĩ twetĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tunaamini Mungu ako pamoja nasi. Mũcemanio ũcio ũngĩ no ũgũkwo mweri wena. Hiyo mkutano ingine mwezi wa 4 tutakuja tu. Na no tũkũheo date. Na tutapatiwa date. Nĩgetha tumenye ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Ndivyo tujue kile Bwana anataka nasi. Tondũ Ngai atũbangagĩra wĩra arĩ we tondũ nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu anatupangia hii kazi kwa maana ni yeye. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanyimbo ciagire ciainithia. Kosa wimbo. Hallelujah. Hallelujah. Ni beats icio nĩ njega na nĩ honoku. Atungatĩri ũkaitũhoe. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wahubiri John tuombe. Na mũhũrage beats ta icio. Na muwe mnapiga. Ona hatarĩ rwĩmbo. Tondũ mũcereirwo nĩ kũina. Nĩ wega ona kũgambagia thani ici ng'ambi. Ni vizuri hata kutoa
sauti kama hii. Bwana asifiwe sana. Amina. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Mungu kwa sababu ya huruma zako. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Na nena baraka juu ya watumishi wako. Ĩtĩkĩra kũmahitha mũrĩithi ũrĩa. Kubali kuwaficha mwenye huruma. O mũndũ kĩgongona kĩrĩa aratungatĩra. Kila mtu mahali anahudumu. Mahithe mũrĩithi ũrĩ hinya. Wafiche Bwana. Mahithe Ngai. Wafiche. Ndukareke magarũrwo meciria nĩ kĩndũ kana mũndũ. Usikubali wabadilishwe ama mawazo yao na yeyote. Na andũ arĩa mangĩũka mbere yao meitua nda. Na wale ambao watakuja mbele yao wakiwa watu wa kustua. Utuike wa kumathengia o ta rũkũngũ rũu rũmbũra. Waondoe kama mavumbi yatakayopotelea kwenye hewa. Mahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na waficha katika damu takatifu ya Yesu. Na ndahitha ũtungata wao thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Huduma zao ninazificha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Kanitha rũgamai nĩgetha tũrathime ndungata cia Ngai. Simameni kanisa, tubariki watumishi wa Bwana. Mumambararĩrie moko na igũrũ. Elekezeni mikono yenu kwao. Mumere arĩithi aitũ. Arĩithi aitũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Pastors aitũ. Pastors aitũ. Mareverendi maitũ. Mareverendi maitũ. Jehova Ngai aromũrathima. Mere irĩngĩ rathimwo-inĩ Ngai arĩithi aitũ. Na mũtũrio nĩ Ngai. Na tũretĩkia nĩ mwahithwo nĩ Ngai. Ona igongona iria mũtungataga nĩ ciahithwo nĩ Ngai. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Na mũromenyererwo nĩ Jehova. Jehova aromũrathima. Mere ihithwo-inĩ Ngai. Na mũtũrio nĩ Ngai. Mũtũrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndĩra tũrathimie andũ arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online. Nĩgetha ndĩkie ũtungata wa kũhithwo nĩ Ngai. Tubariki wale walioko kwa TV na wale wako kwa mitandao yote. Na mumambararĩirie moko na igũrũ mumere arata a Ngai. Arata a Ngai. O kũrĩa mũndũ arĩ. O kũrĩa mũndũ arĩ. Twahoya mũhithwo nĩ Ngai. Twahoya mũhithwo nĩ Ngai. Na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na mũmenyererwo nĩ Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV ya mũrata wa Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV ya mũrata wa Ngai. Tũrahoya mũhithwo nĩ Ngai. Tũrahoya mũhithwo nĩ Ngai. Twahoya mũhithwo nĩ Ngai. Twahoya mũhithwo nĩ Ngai. Twetĩkia nĩ mwahithwo nĩ Ngai. Twetĩkia nĩ mwahithwo nĩ Ngai. O mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ. O mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ. O mũndũ state-inĩ ĩrĩa arĩ. O mũndũ state-inĩ ĩrĩa arĩ. O mũndũ kũrĩa guothe arĩ. O mũndũ kũrĩa guothe arĩ. Twetĩkanĩria nĩ mwahithwo nĩ Ngai. Twetĩkanĩria nĩ mwahithwo nĩ Ngai. Tondũ mũrĩ arata a Ngai. Tondũ mũrĩ arata a Ngai. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mere irĩngĩ Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ mwendetwo nĩ Ngai. Mwendetwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo Ngai amũhitha. Na nĩkĩo Ngai amũhitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Ningĩkinyia hau nĩ ndarĩkia. Nikifikisha hapo nitakuwa nimetamatisha. Ũhoro wa kũhithwo nĩ Ngai. Mambo ya kufichwa na Mungu. Tucokerie Pastor Lucy. Turejeshe Pastor Lucy. Na reke atũtwarithie hau hangĩ.
yeye atuongoze hapo pengine. Na nyinyi manageithia mami wanyu. Na nilikuwa na salamu ya mama yenu. Niajerire ndemugeithie. Niwaambia niwasalimie. Alio kule Eldoret. Ako kule Eldoret. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamutana geithika. Taithika. Kamutana kenda. Kwani amukufurahia. Maitũ ndacenjagia. Mama hawezi badili. Na maitũ ndagarurukaga. Na hawezi waza lingine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Mungu wetu awabariki. Na Ngai amwĩke wega. Na awatende mema. Na kĩarĩa okũrĩa arathimwo nĩ Ngai. Na mahali alipo abarikiwe na Bwana. Na ithuĩ tũrute wĩra gũkũ. Nasi tutekeleze kazi hapa. Tũhetwo wĩra nĩ Ngai. Kwa sababu kazi imegawa na Bwana. Na ndũkae gwĩtigĩra. Usihofie. Ndũkae kũmaka. Usitishwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ ũndũ o wothe. Wĩharĩrie tũtungate Ngai. Jiandae tumtumikie Bwana. Karibu sana mtumishi. Na Ngai akũrathime. Bwana akubariki. Onawe Ngai akũrathime. Kei tũkĩre na igũrũ tũrathime ndungata ya Ngai. Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ mweri 3, mweri wa 4. Ũgakorwo kwĩ mũthenya wa Friday. Gĩikaro no gĩkĩ. Mathaa no macio kuma thinacara nginya harĩa Ngai egũtũhotithia. Ũrĩa ũgakorwo agĩkĩra igongona rĩu ũgemu nĩ Archbishop John Githire. Na gũtathiĩte hanene no tũkwĩrwo theme. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Njoe mweke ũcio ndĩmũcokerie ngatho inyuothe. Ona kwĩ ihinda iritũ rĩa mbura no mwĩtĩkĩrire gũka mũtinanoga. Koguo mũtikanoge mũke rĩngĩ na rĩngĩ, ona hĩndĩ ĩyo mũgoka. Sunday kanitha mũgoka kanitha, nĩ ndamwĩtĩra kanitha. O mũthenya kanitha nĩ ĩkoragwo ĩhingũre. Thursday nĩ gũkorwo ngwatanĩro, Friday nĩ gũkorwo mahoya ma athuri. Mũthenya wa Thursday ndungata ya Ngai nĩ okaga gũtũngana na andũ a Ngai. Hallelujah. Koguo karibuni sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Guoya mweke ũyũ njĩte ageni aitũ. Mũgeni ũtarĩ wakinya gũkũ hĩndĩ ĩngĩ guoko igũrũ. Mũgeni ũkire rita rĩa mbere. Amen. Jemu. Mũgeni karibu. Jemu na Karo karibuni. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Mutwire marĩtwa manyu na kũrĩa mumĩte. Okay, Mwathani agocwo. Praise the living God. Amen. Thank you muno. Njĩtagwo Jemu. No rĩtwa rĩakwa nĩ Charles Mukira. Ukipenda Wise. Nimeokoka na mpenda Kristo. Ona muona tũgĩthaka mĩthako yo. Mwathani agocwo. Mwathani atĩo. Nĩ tondũ nĩ kĩheo no twĩkaga ũguo twĩtigĩrĩte Ngai. Mwathani agocwo. No hoy verse ĩmwe tu. Verse ĩmwe tu ya gĩcunjĩ. Nĩkwenda mũnyitithie rwĩmbo rũu o hani. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, harĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria
moinagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie Ngai mũtaĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma Ngai mũtaĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga tũgĩtwara magongona majina mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra Thank you. Ngai aromũrathima nĩ njiguaga ndĩna thirĩ mũno ingĩaga kũina rwĩmbo rwa worship. Mwathani agocwo. That is my field. Nĩngenete mũno gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Maita maingĩ nĩ ndiũkaga. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Thank you mũno. Nathimoi. Dona ni introduce. Poleni sana. Mwathani agocwo. Poleni sana. And hereby I introduce one and only my Caroline. Welcome, my dear. Thank you so much. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Karo kana bibi ya Jemo na ndĩ mũhonoku. Nĩ tũratigire kũnyua ndawa rĩu tũrĩ andũ ega na nĩ tũkũrĩtwo kumana na maũndũ macio mauti maũndũ mega nĩ tũraumire no nĩ ũyũ wahenirie niĩ ndioĩ no ũyũ wahenirie akĩnjĩra nĩ njega na ningĩ koranga nĩguo no ndĩracokire ndĩrona mauti maũndũ marĩa magĩrĩire makairĩtu kanini ta niĩ nĩ ngwĩciria kana nĩ ngũhika kana nĩ gũthoma ngũcoka gũthoma. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na niĩ ngetwo Kevin muthako-inĩ bado no marĩtwa makwa ngetwo Kenneth Karũa na ndĩ mũhonoki na ngenda Mwathani ndĩ mũkeni gũkinya gũkũ ndarathimwo mũno Ngai aramũrathima. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Tricia Kanini, nimetoka Kahawa West. Nilikuwa nimealikwa na my sister Wanjiru. Na nimefurahia kufika hapa. Nilikuja nikiwa chini sana. Na saizi nasikia nimepata amani. But I need prayers, please. Niombe sana. Kila kitu itaenda vizuri. Amen. Mungu akubariki. Amen. Mwathani agocwo. Habari zenyu? Mũrĩ andũ akenu? Niĩ ndĩ mũkenu, ndĩ mũrathime, njĩtagwo Nyambura Pauline, ndĩ mũhonoku, ndĩratũmirwo nĩ my mother-in-law etagwo Wangui Ann from Turkey. Na aranjĩra kairĩtu gakwa ndũkage gũkĩra. Andũ metwo ndũkage gũkĩra. Koguo nĩ amũgeithĩtie mũno. Na ithuĩ nĩ twamũgeithia. Hello ma'am, nĩ njũĩ nĩ akuona. Na I'm very much blessed. I'm from Kayole, but nĩ njokaga not every Sunday. No nĩ ngenaga ngĩũka. Nĩ njiguaga ndĩ mũciĩ. So you have a very blessed afternoon plus evening. Na mwathiĩ mũthiĩ wega. Thank you. Ngai amũrathime mũno makĩria. Arĩa mũgũtũmĩtwo nĩ andũ ao
karibuni muke mumara ugamirire nigetha mwaririo kirathimo. Karibuni mundu gutumitwo. Kana mundu ukite ni undu wa mundu. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nipungieni mkono hivi. Niye de mwana wake gogona giki. And nidaigwa tu musukumo tu joke at least dogame haha. Niye gorago Korea mena ya Arafu. Mwena specifically mwena wa Qatar. Dokire 2 weeks ago. Na dokire ko thika my father. Little did I know God's ways are not man's ways. Amen. Only 2 days did I kinyere ha maundu macio magikika. And with that, as my spiritual father ugaga, menya mahinda maria turi. Amen. And we are not here to walk with timidity. Kana guoya. Amen. Todo in the midst of that, Gai witu ni aragocithio. Atia. Like now, korea tokorago, ni tokorago na ministry ya encourage adu, especially for men. Because korea ne uthamaki uge. So what we do, like now, my fellow brethren are tokorago na Korea, to encourage adu. Ona adorere thaici niguo maraturia our fellowship. What is happening? Nigo toka mara heke kigogona-ine kia Ngai. Todo in that turmoil, Ngai arenda kwiyonithania hare uthamaki wake. Amen. So we are not walking with fear. Amen. But we are here to manifest the glory of God. Ona ithuĩ tũrĩ ha Kenya, we manifest the glory of God. Reke tũtige kũigua maũndũ marĩa tũraigua. Because in that midst, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, in the book of Zechariah 13:7, it is a prophecy. Yugaga atĩrĩrĩ, scatter kiugaga atĩrĩrĩ, scatter the shepherd and the sheep will do what? Will go. Yeah. Strike the shepherd and the sheep will do what? Will scatter. That is what the enemy is doing even today. Mahora maria morona ate tukirwo atugatiri Ngai dio keke. It is the schemes of the devil. But me and you who knows the word, let us stand firm. Amen. And amen. Ngai witu aro murathima. Ngai mwaririo kirathimo. Kei tumabararirie moko. Ici nĩ ndungata ciaku Mwathani na aira arĩa ũigĩte matũra na matũra. Ũmwe nĩ athĩkĩte na agatũmwo nĩ mamu wao na agoka thĩinĩ wa kĩgongona. Ona ũrĩa ũngĩ nĩ mũira thĩinĩ wa itũra rĩa Qatar Mwathani. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wao Mwathani. Ona arĩa angĩ metigĩra kumĩra tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wao. Tukaiga aya nĩ arathime. Ona mbogo gũka gũthika baba wao, Ngai nĩ ekũmũhonia na ihenya. Tondũ mũndũ wothe nĩ athĩrĩirio gũcoka tĩri-inĩ o kũrĩa aumire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ. Na ihinda rĩake rĩa gũcoka Ngai akorwo rĩrĩho no rĩgũkinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ndaiga aya nĩ arathime na nĩ ahithe. Ona motungata marĩa maratungataga nĩ marathime na nĩ mahithe. Ona ũcirika ũcio wĩ Qatar nĩ mũrathime na nĩ mũhithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mũrĩ arathime Ngai amwĩke wega. Mweri 15 mweri wena 16 17 nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa wana youth na tukambĩrĩria kuma mĩaka 10 although moka nĩ makagayanio na irathi kuma mĩaka 10 gũthiĩ ũguo nginya
Mũyuthi akinyagia mĩaka igana 35 40 ũrĩa ta ona 50 githĩ to kũrĩ ũtarĩ wona mũndũ. Koguo nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio mweri 15 16 17 na mweri 17 ugakorwo wĩ mũthenya wa mathako. Koguo we mũthuri no ũrabatarania, we mwanake we mũtumia no ũrabatarania, tondũ ciana ici nĩ irenda kũrugĩrwo, ciana ici nĩ irenda kwarĩrio. Koguo wĩ hau na no warĩrie ciana ici, karibu sana uke wonane na atungatĩri nigetha uheo harĩa ukaheo. Mugetĩkĩra gũtũhe ciana cianyu nĩ wiki ya kerĩ kuma mahinga cukuru. Koguo ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Woima na ndamũthaitha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mamwandeheire nginya twana twa kuohwo nabe, na twaigĩte ciana cia mĩaka kwanza wana youth twaigĩte kuma mĩaka 18. Mwandeheire nginya twana ihinda rĩa twana nĩ rĩgũkinya ihinda rĩao. Koguo reke tuge kuma mĩaka 10, tondũ mwana wa mĩaka 10 githĩ tũtirona gũtirĩ ũndũ atoĩ, moĩ maũndũ mo. Koguo nĩ ndamwĩtĩra mũgatũhe ciana. Arĩa marĩ hakuhĩ no moke na mainũke, na makĩinũka magakorwo mena mũndũ ũramoya. Arĩa marĩ kũnene no moke na makome. Koguo Ngai amũrathime. Ndungata cia Ngai mũtiũke mũgwete marĩtwa na ihenya tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mbura. Thank you. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe ma ũcamba nyingĩ cia mana morirũ imarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru atũũraga thĩinĩ wao. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Danieli. Njĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie. Danieli ũrĩa baba witũ ekwaragia ũhoro wake rĩ, mũnjĩrĩre ũguo. Danieli ũrĩa baba witũ ekwaragia ũhoro wake, ũrĩa Mwathani ahithire nĩ ũyũ. Mwathani arogocwo, mwĩre nĩ ũyũ nĩ ũyũ ũraria, nĩwe ũhithĩtwo nĩ egũtũra mũhi. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ndungataga Theophilus Church itũra rĩa Naikuru. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Tũgeithanie ũguo. Amarĩtwo njĩtagwo George Maina, ndĩ mũhonoku nyenda Jesu. Ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ rungu rwa Archbishop John Gĩthirĩ, na Ngai amwe amũrathime. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwega na hĩndĩ ciothe. Haleluya. Ngetwo Pastor Joseph Irungu kuma Thika, handũ hetagwo Karibaribi, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church. Ngwĩraga maingĩ ũgĩthiĩ Karibaribi ũigagĩrwo harĩa stage-inĩ ya Njomoko, ũkaingĩra na bara ĩyo ũgathiĩ ũkaigwo stage ĩtagwo ya Ngũkũ. Bwana asifiwe. Kuma hau ũkũingĩra mita nini hau thĩinĩ, na nĩ ũgũtũkora hau, nĩho tũrambararĩria Ngai, tũkagoca Ngai na tũgaikara tũmwĩtigĩrĩte na tũkamũhoya ona ithuĩ atũhithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amwĩke wega. Niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩ gũkũ tondũ nĩkuo njiarĩtwo nĩ mũciari wakwa Bishop John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe. Na kanitha wa Theophilus entire. Gũkũ nĩkuo ndamenyanĩire na Ngai na nĩkuo anginyĩtie hau anginyĩtie. Mbarikiwe. Hallelujah. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuinuliane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njitagwo Pastor David Mwai na ndungataga kigogona gitu ya Theophilus Njiro Church. Karibuni. Thank you. Bwana asifiwe. Njitagwo David Gicuru wa Wanjiro. Mwathani arogocwo. Ngahonoka na ngenda Ngai na ngamutwa mũrĩithi mwega. Tungataga kũrĩa gwa Kairu na kigogona gĩa Theophilus na kanitha nĩ mwega. Thank you. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩtwa inene mũno, nĩrĩo hinya wakwa rĩrĩa kũrĩ na thĩna, nĩrĩo theri wakwa rĩrĩa kũrĩ na nduma, nĩrĩo hinya wakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor John kuma kũrĩa Kiserian Church. Ũngĩenda gũka Kiserian Church kũrĩa tũthomaga, nginya kũrĩa town handũ hetagwo Afya Center, wahaica tũkatũnica ni twĩtaga MCA kana ciarũ Ngai. No thaa ici nĩ tũkoretwo na bahati Ngai nĩ athiĩ agĩtwara mageria mĩhaka kwĩna mbathi ciroima haha kĩrĩa Kencom irathi direct nginya Kiserian. Ũngĩũka nĩ ũgũtũkora kuo, no tũrahunjia Mwathani na tũiguaga tũnyihĩte mũno. Bishop na Pastor Lucy nĩ gũtũtũma kũndũ na gũtwĩhokera ona mũtatũĩ mũno, na Ngai wa muoyo athi na mbere na kũmũrathima. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Ann, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Hunjagia rungu rwa Pastor Lucy maguta-inĩ ma Archbishop John Gĩthiri. Mwathani aromũrathima. Mwathani agocwo. Na ningetwo Christine Kagweria, mutumia wa Pastor Joseph Irungu, tukoragwo mwena wa Thika Karibaribi. Ngai amuoya mũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Dorcas Njoki Kamau. Niĩ nĩ mutumia wa Pastor John Kamau, tukoragwo nake kũrĩa Kiseriani. Andũ twakinya Kiseriani tuoyaga gatukutuku nigetha gagatukinya hau. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Pastor Lucy, Ngai wa muoya gwĩke wega. Pastor John Gĩthiri, Jehova ro gwĩka wega na akũrathime. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa ngetwo Mrs. Wainaina, ana Wanjirũ wa Wainaina. Ndũgamĩte haha ndĩ mũtumia wa Pastor Wainaina. Tũndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus maguta-inĩ ma Archbishop rungu rwa Pastor Lucy na Ngai amũrathime. Amen. Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũtungatĩri wa kanitha ĩngĩ, karibu sana ũgeithie kanitha. Karibu Evans Karanja. Na nĩtũratĩĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Evans Karanja. Ndungataga mwena wa Juja na kanitha wĩtagwo Christian Worship. No niĩ na Theophilus ni marafiki wa kudumu. Ngai aromũrathima mũno. Ngai akũrathime. Rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kũrũgama na igũrũ, tũrathimithĩrio kĩrĩa tũranyua, tũhane ũguo twende tukiendanga mbura ndĩgaturĩre. Ngai tũrũgame na igũrũ. Hallelujah. Tutanaingira kĩrathimo-inĩ gĩa kũrĩa na kũnyua, hena request ya mũndũ ũmwe wa gũkũ kanitha. Kuna request kitambo tuombe, kuna request ya mtu mmoja na ya andũ atatũ kuma mabũrũri matiganĩte. Watu watatu kutoka nchi tofauti. Maroiga ebhatha-inĩ rwĩmbo. Anasema ebhatha aibe wimbo. Rĩu niĩ ngũgĩka atĩa nacio nĩo matũheaga wĩra. Tufanye vile wanataka. Sawa sawa. Request yanyu nĩ yaiguo nĩ mũthikabu. Request imesikika. Na rĩu tondũ me mabũrũri ma nanja nĩ marenda gũkũigua. Na kwa sababu wako nchi za ugeni wanataka kukusikiza. Na ndihenanagia njaragia ũrĩa kũrĩ. Mimi huwa naongea ukweli. Tondũ ngoga yake ndingĩmĩoya.
kwa sababu nafasi yake hawezi nyakua. Kana tiguo? Ni kweli. Kana tiguo andũ a Ngai? Ndingiuga nĩ ngũhingĩrĩria ũndũ ũyũ. Siwezi zuilia jambo hili. Tondũ nani nĩ moĩ ndĩ mũini na matiretia rwĩmbo rwakwa. Kwa sababu hata mimi wanajua ni muibaji na hawajaitisha yangu. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa makambia gwĩtia ciakwa mũkamahe. Tondũ moĩ nyinaga iria nyine. Na ile siku ataitisha yangu unajua. Wamenijua. Bwana asifiwe sana. Amen. Uguo acio metia rwĩmbo rwa Efatha. Wale wameitisha wimbo wa Efatha. Na moiga arekwa-ine. Aachiliwe aimbe. Na inyuĩ muongerere sadaka nĩ gũtũiga tondũ mbura ĩno ĩngiura ũmenye umba nĩ ihaicaga. Amen. Kana tiguo? Ũguo nĩ akĩrekwo akĩine. Bwana asifiwe. Akorwo nĩ harĩ ũndũ ũkoragwo ũnditũhĩire nĩ gwĩka ũndũ itekwĩharĩrĩirie. Okay, ngĩũka ndigũkĩte na capacity ya mũtungatĩri, ndigũkĩte na capacity ya mũini, ngũkĩte na capacity ya mũruti wĩra thĩinĩ wa TV ya mũrata wa Ngai. He maũndũ tũgwĩkaga, he kĩndũ tũgũcutaga, ũguo ndikwĩharĩrĩirie na ũndũ ũngĩ. Na please ndĩmũthaithe, nĩ harĩ kaũndũ tũgwĩka harĩa twarĩkia service, na nĩ kaũndũ kega nĩ gegũgũkenia. He program tũrenda kwambĩrĩria thĩinĩ wa TV, na tũroigire tũkũmĩambĩrĩria gũkũ kĩgongona-inĩ nĩgetha yakũrũka ũguo ĩthiĩte atĩa o ũguo. Ngwenda kũina rwĩmbo rwĩragwo Ngai aigue mahoya maitũ. Bwana asifiwe. Twahoya ũhoro wa kũhithwo, na ngwenda tũkũina njĩre Ngai atarũre matu, aikũrũke na macokio ma mahoya maitũ. Bwana asifiwe. DJ. Ayota geta rora matu
getarora matu mutikira thimo muno ni Ngai. Amen. Thank you. Thank you. Ngai akũrathime Mr. Evans. Na Ngai agwĩke wega. Ona ingĩgeria gũkunĩka no ũrakunũru. Rĩu ũcio wakwa uma ũnabii mũcerere. Rĩu angĩkorwo nyuma na kĩũnũhu. No wĩra wa kĩ? No wĩra wa kĩ? Na nĩkĩo ndĩmwĩraga nĩ wega gũtĩa kĩrĩa Ngai atĩĩte na kwambararia kĩrĩa Ngai ambararĩtie. Na kutukuza kile Bwana ametukuza. Na nĩ wega gũtĩa maguta ma Ngai. Na ni vizuri kuheshimu mafuta ya Bwana. Ũguo Ngai amũrathime. Mungu abariki. Ona nyinyi muri mabũrũri ma nanja mwetia Evans. Hata nyinyi ambao mmeitisha wimbo wa Evans. Arĩa mũtwĩroragira Ngai amũrathime. Mungu abariki sana. Ũyũ ekwenda atĩa mwanake Pastor Luce. Etagwo David Dio. David ikirana hau Pastor Luce. David Kariuki uthĩnjĩri rũrago rĩu ndorwo ndaria kũhona igũrũ rĩa Kariuki. Na nena uponyaji juu ya Kariuki. Ndarekereria hinya wa kũhonania igũrũ rĩa mwana ũyũ. Natangaza uponyaji juu ya mtoto huyu. Tondu kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Mathayo nĩkĩnjĩtĩkĩrĩtie. Kwa sababu neno la Mungu katika Mathayo linanikubalisha. Tuhoere arwaru tũkĩmaigagĩrĩra moko. Tuombee wagonjwa kuwekelea mkono. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Jesũ. Hiyo ndio kazi ambayo tumepatiwa na Yesu. Thengio nĩ kũhe wĩra wa kũhoera Kariuki. Asante kunipa nafasi ya kumwombea Kariuki. Ndoiga nĩ mũhonu. Huyu amepona. Ndoiga nĩ mũhonu. Huyu amepona. Hamwe na Kariuki. Pamoja na Kariuki. Arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ arwaru. Wale walioko kwa madhabahu wagonjwa. Na megũkĩte nĩgetha mahoerwo mĩrimũ. Na walikuja ndivyo waombewe magonjwa. O harĩa marĩ. Mahali walipo. Ndaria kũhona. Natangaza uponyaji. Ndaria kũhona. Tangaza uponyaji. Wĩra waku ndũthiraga. Kazi yako haiwezi isha. Ũikaraga ũkĩerũhaga ndagĩka na ithaa. Unafanyika upya kila lisaali kila dakika. Tuma mahoya-inĩ ma kwĩhitha. Tulikuwa maombi ya kujificha. Tuma mahoya-inĩ ma kũhithwo. Maombi ya kufichwa. Nĩ watũhe ũtungata ũngĩ mwerũ. Umetupa huduma jingine jipya. Wa kũririkana arĩa marwarĩte. Ya kukumbuka walio wagonjwa. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Walio kwa madhabahu. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Walio kwa madhabahu. Arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai. Wale walioko kwenye runiga ya mũrata wa Ngai. Ona arĩa marĩ online. Hata walioko kwa mitandao. Ona arĩa tũrĩ nao. Hata wengine tulio nao. Ndaria kũhona. Natangaza uponyaji. Ndaria kũhona. Tangaza uponyaji. Mĩrimũ yothe ĩna andũ aku Ngai.
magonjwa yote iliyo na watu wako. Ni mweyerea uhurirwo mitunda mingi. Asante kwa sababu ni moja ya ile ulipigwa mijeredi mingi. Na ndetekia ni atherie na ni ahonie. Nimeamini wameoshwa, wametakazika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, la Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge, sote tuseme, Ngai akũrathime. Mungu akubariki. God bless you. Rugame na igũrũ nigetha tũrĩkĩrĩrie. Tusimame tumalizie. Tunywe cai. Kunywe chai. Na twĩtĩkĩre gũsupport kĩoneki kĩu kĩa Evans Karanja. Na tukubali kusupport maono hayo ya Father. Na ũngĩrwo uge kaũndũ uge. Kiambiwa useme jambo, hudhurika. Ona mũndũ nyonire ndanamenya ũrĩa kũrathi no Pastor Irũngũ. Ule mtu si kuona ameshikanisha vile kunaenda. Acio angĩ nĩmamenyire kilipu ikioywo. Hao wengine walijua. Na mathenga. Wakaondokea. Pastor Lucy ni amenyire. Pastor Dani ni amenyire. Pastor Dan. Irũngũ rwĩmbo rwa mata. Wimbo ikasonga. Bwana asifiwe sana. Amen. No gũtikĩrĩ na mbara. Hamna shida. Nĩ wega gũikaraga twĩharĩirie. Ni vizuri kuwa tumejiandaa. Tondũ ũguo nĩguo gũkũbangĩtwo. Kwa sababu ilikuwa hivyo. Ndaria kĩrathimo. Na nena baraka. Igũrũ rĩa cai ũrĩa tũkũnyua. Juu ya chai tutakayokunywa. Igũrũ rĩa kĩrĩa tũkũrĩa. Juu ya mkate tutakayokunywa. Ndagarũra irio ici. Inabadilisha vyakula hivi. Ndacitua mwĩrĩ na thakame. Natangaza ni meza na ni damu na ya Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Cai ũyũ wagĩrĩre mĩĩrĩ yanyu. Chai ikakuwa nzuri kwa mũgate ũyũ wagĩrĩre mĩĩrĩ yanyu. Mkate ikakuwa sawa kwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mwĩre kũrwagĩra. Salimia jina yako. Na wĩmũhithe nĩ Ngai. Kuwe kwema. Na nĩtũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tupatane. Tukonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Patane mara nyingine. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. Tũrehĩka nĩ ũndũ wa mbura. Nataka kujipanga kwa sababu ya mvua. Nĩgetha andũ matigatukĩrĩrwo mũno. Watu wasichelewe sana. Thank you. Asante, God bless you. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ
othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũũru. Magathukia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Onokia we Jehova, Torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ